Nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Milescope Ventures Limited tũrakũrehera project matu ya 50 by 100 na ĩna ready title deed. Ũgĩũka kuona project ĩno hakikisha nĩ wakua fiti nĩgetha ũke confirm kana project ĩno nĩ kinyĩte 50 by 100. Ndĩna mũrũgamĩrĩri wa project ĩno na nĩwe kwenda amwarĩrie. Project ĩno ĩhutĩtie tarmac ya Masinga Highway. Cash price yake nĩ 399. Installment plan ni 450,000. Ũrathehera tu girigana rĩmwe ũkambia yo investment. Ndu wahoro makiria tuhurire thimu kuhindukira namba 0709 120 800. Mũgũnda ti certificate, mũgũnda ni title. There's a danger in loving somebody too much, and it's something you know it's your heart you can trust. That Grand Prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Refisha and feel the roar. Kuma kagema ginya kagemi mutarakwa ginya gatarakwa na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ino ni tafarira ya kiriribi giki ari kiumia gia keri kia mweri wa gatatu ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaine wa muthi njitagwo wa weru wa Nyambura turarikia kiumia kirani na mihango mingi muno irarikiriire na gwiciria undu uria ungirwo munene muno wirigeirwo gucenjia uteti wa bururi wa Kenya. Muthenya wa Jumaa ni tuonire President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga makiandikanira ngirimiti ya irero ni ya unyitaniri iguru ria uguo kiumia giki no turonire kirathirire no turonire mogaruku bunge-ini ya bururi no rugari wa sha na maundu macio matatu ni mo ndirenda twariririe hwaini wa muthi na ndina batuni ndito iria irari gaturu-ini ka maundu macio mothe itongoretio ni wakiri wa president na wakiri wa kiama kia UDA Dagitari Adrian Kamotho. Karibu sana wakiri. Thengio muno. Twina senator wa county ya Murang'a arare muikariri giti wa kamiti ya githomo na thutha wa mogaruruku maria marekirwo bunge-ini ya Senate riu ari kamiti-ini ya ugima wa mwiri Joe Nyoto. Karibu sana senator. Asante Nyambura. Na twina rita ria mbere tafarira-ini ya kiririmbi mubunge wa Kajiado North Onesmus Gogoyo uyu riu niwe munene wakwa kuria bunge-ini tondu araikirio kamiti-ini ya mohoro. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa muthi. Adrian, tondu we uhana tari urakuite mburi ta kiumia kiu kirathirire niki giki turonire muthenya wa Jumaa ni ngeithi ni unyitaniri kana ni ngayano ya thirikari gatagati ga president na Raila Odinga? Thengio muno. Kiumia kiu kirathirire undu uria turonire ni uhoro urehete bururi hamwe, ni uhoro wa mwanya, ni historical tungitua kuga ni tondu kwa hinda inene tutire twakorwo na mutaratara urarehe andu othe a bururi hamwe. Koguo muthenya wa Friday ni kwari na giikaro kia mwanya kiria kiarehete hamwe athirito othe aria mendete bururi uyu witu. Matongoretio ni mutongoria witu President Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM magiuka hamwe. No twende kuga maundu maingi no uhoro uria wa bata ni ati riu thiini wa thirikari gutire mundu thiini wa bururi tungiuga utari na mugambo thiini wa bururi. Na ucio niguo wendi wa katiba tondu katiba iria twathondekire 2010 anaikire yari ho mbere yo ya kirietaga mirengo. Katiba ino twarehire ya 2010 wa mbere ndiri handu ikagira uhoro wa opposition na thirikari. Irehaga uhoro wa thirikari gukorwo iri imwe igitongorio ni majority igatongorio ni minority
ati hatingĩkorwo hena exclusiveness na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũratũmire andũ moke hamwe na nĩ igongona rĩakĩrĩ ithaka mũno ngwĩciria no wakĩrĩonire ti ta rĩngĩ twĩrĩga kuona rĩrĩa tuonire rĩekagwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtwĩrĩtwo kwĩna igongona rĩarĩ kuo rĩa Martha wa Karũa na Rigiji na Wamarwa kĩhiko kĩao gĩtingĩhakanio na kĩrĩa kĩhiko kĩrĩa twarĩ nakĩo mũthenya wa Jumaa. Onesmus, wona ngwatanĩro ĩyo initial reaction irarĩ rĩkũ? Wa mbere njuge nĩ thengiũ mũno nĩ kũndehe kĩrĩrĩmbĩ. Nyuma itũra rĩa Kitengela mũthenya wa ũmũthĩ ndageria kũrora kũiguanga ũrĩa andũ marauga na ũrĩa ndeyoneire mũthenya ũcio. Wa mbere it was not a surprise tondũ nĩ tũroĩ he kaũndũ marabanga. Ndonire andũ magĩtubĩra hau KICC makĩrũgaga amwe kũguo ũguo agĩkorwo ũguo nĩguo wakire rũgano ya unity ya bũrũri-rĩ no ĩmakie hanini. Na wa mbere njuge wakiri ti wakiri wa kĩama gitũ ũyũ nĩ wakiri wa president. Kĩama gitũ kĩa UDA gĩtongoragio nĩ wakiri ũyũ, koguo nĩ wega ndakauge nĩ wakiri wa kĩama gitũ kĩa UDA. President akire na wakiri wa kĩama president akire na maũndũ. Na wewe nĩ waumire kĩama koguo no kũmenya andũ arĩa mekuo thĩinĩ wa kĩama rĩu tondũ mheshimiwa andũ maugire Ngogoya nĩumĩte kĩama-inĩ kĩa UDA. Ĩyo nĩ mĩario ya mũndũ ũcio. Kĩrĩa tũreganĩte nĩ mĩtugo ya president kũhenania. Twacagũrwo na UDA tũtingĩrutwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa UDA. No tũgĩthiĩ na mbere mĩtugo ya maheni ĩngĩthiĩ na mbere gĩthurano kĩrĩa kĩroka tũtigakorwo twĩ hamwe na maũndũ ma maheni. Nĩ wega ndangathe ũguo harĩ tene. No tondũ nĩ wanjũria ũhoro wa Friday. Friday is a distraction. Marenda tuorirĩrie maũndũ ma Raila na Ruto na tũtirĩ hau. Kwĩna mathĩna me bũrũri-inĩ ũyũ manene mũno. Corruption ĩrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya-rĩ no twage kũmĩona ũngĩhuata ũhoro wa Ruto na Raila. Ĩno nĩ distraction ĩrĩa ũtarĩ wona. Ithuĩ kĩrĩa tũrafocus on thaa ici andũ aingĩ mũno nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa program ĩyo ya SHA na matingĩona services icio. Hau nĩho tũrĩ. President he maũndũ eranĩire na ndahingĩtie. Hau nĩho tũrĩ. Ũrĩa makwaria na Raila, ũrĩa makwenda mahikania ona meka Jubilee mathii meke Golden o ũrĩa makwenda nĩ sawa sawa. Tũtirĩ na thĩna nao ona mangĩnyitana. No ithuĩ hau tiho tũrĩ. Senator, thengiũ wa werũ na nyambe njuge no ngũhoe wĩtĩkĩre na hoe my co-panelists metĩkĩre wa nĩ mũndũ kanya kareka mũndũ arĩkie ona akohe kaũndũ gĩa gũcina mũndũ ageterera kinya rĩrĩa ihinda rĩake rĩrĩũka. Nĩyo debate ĩrĩa nyendaga gwĩka rĩu no ihoya. Wa mbere njuge maũndũ ma mũthenya wa gatano marĩa mahanire hatiarĩ ũndũ mũgeni tondũ gũtirĩ mũndũ tamenyaga Raila na Ruto nĩ masainĩte kana ona komatia sainĩte nĩ marĩkanĩire na no gũkĩririkana harĩ hĩndĩ tuonirio mbica mekũrĩa Mombatha na tukĩonio tũbairũ twarĩ hau metha igũrũ. Koguo na kĩrĩa Raila arekaga nĩ kũrutĩte andũ wĩra mũru atĩ athiĩ kũmoria mawoni na gũkũ no ndakenire nyambe njuge ũguo. Andũ na mũthuri ti Raila nĩonete Rigathi wa Gachagua rĩekaga nĩ gacĩra kega. Ũrĩa Rigathi wa Gachagua eka mĩcemanio yake wa Mũnyoro ageta andũ akamenya andũ ake marauga atĩ agĩcoka na kũunja. Noguo Raila Amolo Odinga arekire na tũrakena nĩ kuona ona Raila arakobia Rigathi na nĩ tũkenete nĩ ũhoro ũcio. No kĩrĩa kĩarĩ ho kĩarĩ ũndũ marĩkanĩire tene na ndaigua ũguo tondũ ta ithuĩ kũrĩa gwitũ Senate itĩ cia chairs toguo wa gwĩta nĩ ndarĩ chair wa gĩthomo. Senator Methu ararĩ chair wa mĩgũnda. Senator Karungu ararĩ chair wa mabarabara na maũndũ macio. Itĩ icio ciothe kinya Senator Mũrango ciothe nĩ twatunyĩtwo ona mbere ya mũthenya wa gatano na ikaneo andũ a ODM. Koguo nĩ ũndũ warĩkanĩirwo tene na nĩyo ya informete action ĩyo yatikĩtwo kũrĩa Senate. No njuge atĩrĩrĩ wakiri he kaũndũ kamwe ingĩenda kũmũrũnga na nĩ wa gwitũ. Auga atĩ athiriti othe arĩa mendete bũrũri marĩ hau kũrĩa gwacinagĩrwo nyamũ ĩyo. Ndarigwo atĩrĩrĩ na hihi ona kahinda nĩ egũtwĩra athiriti othe nĩ kuga atĩa nĩ andũ arĩkũ nĩ bũrũri ũrĩkũ manyitithanagia. Tondũ wa werũ ni my position is
na ti position yako guo niguo batari gukorwo kuri waweru ndungithii ugate mutumia waku umuthi na ciana ciaku ucoke wanjie guthii na hau ha neighbor wanjie kumera uria mabataire manyitane nyumba na murenda munyitanire William Ruto ndangitwira na wakili wake haha ndangitwira reke ndikie tu point iyo ndangitwira ati ni aranyitithania bururi ambite nyumba yake akamba akaingata mutumia wake Rigathi wa Gachagua na ciana ciake riu ithui acoke igate bururi aranyitithania bururi uria William Ruto anginyitithania ni arehe andu othe aria mena itemi na kura ciake iria ri nacio ambe oke na andu aria othe mamu supportete tondu thaici ni akingatite andu othe koguo guti handu William Ruto aranyitithania andu no ni tugukirikiria ni undu wa mahinda tondu wakiri wake haha wakiri na njire ati muheshimiwa Ngogoyo gugu ni kirirembi gugu ni kurirembukaga rimwe no igua andu ingi makiaria me hamwe manyitanire koguo to nginya mundu makorwo akiaria kuringana na maundu maria gukorwo ugite riu no tugikorwo nge handu haria hangi batarania na njoke njire nake muheshimiwa senator wakwa tondu githurano kiria kiriga kia 2022 ndathuranire kuria gwetagwo Muranga na president Ruto anjirire thure senator Nyutu na niwe ndathurire na riu nikio ri ha twihaga nake ni undu wa uria nderirwo ni muthamaki wa bururi riu tuma hau ri tugia tiriri he maundu magirirwo ni andu gukorwo makirwo uria kuri tondu for a long time andu mathiaga makerwo maundu matari ho micemanio-ini kuria mathiko-ini tari no igwa ni muheshimiwa ni ugane muma kuria kanitha mahenania me kanitha-ini me kigongona-ini na matinahotha tondu matihothaga na aria mahotha ni maramokirira ungimoria kana ni mahothire megukwira ng'ano ihi nitugire nitukabanga nitukonana nitwiraniire matihothaga no matirenda kuhothwo riu ri uhoro wa bata ni atiriri bururi uyu witu ri ti wa mundu umwe ti wa gicigo kimwe ni witu ithuothe na angikorwo kuri andu manyaganite thiini wa bururi uyu ni ruriri ruru rwitu gutire town imwe thiini wa bururi uyu ungithie wage MCA wa ruriri rwitu uthuritwo kana Eldoret kana Marara kana niku wathie ni ugukora mugikuyu ni athuritwo ona muheshimiwa Ngogoyo athuritwo no ugu Kajiado na ni mugikuyu na nikio guku riu ukona atiriri tungitura na mentality ya kugaga ehe kirima na kirima giki ri representation ya thirikari urori uri hana kirima giki wathie Muranga ri kwina minister ugwitwa Alice Wahome kwina PS ugwitwa Elijah kwina machairman ma parastato ndogoretie gwi Charles Karondo kwi Mwangi muheshimiwa Mwangi wa Iria kwi muheshimiwa Kebi wa Gitura othe mari thirikari-ini uruge hau uthie mwena wa Nyeri ni ugora kwina muheshimiwa minister ugwitwa muheshimiwa Kagwe ni uguthie ukore kwina muheshimiwa no Wanguko niwe chairman wa Kenya Agricultural Research wauma hau wathie Kiambu ukore kwina andu angi representatives ya thirikari wathie Nyandarua koguo ri ithuiri hatiri handu tungiuga igai ritu rihutitio Ngogoyo no igwa wakiri uria tariria andu nita twina representation nene muno thirikari-ini niki kiratuma muigue ta tutari thirikari-ini president William Ruto wa mbere ni waigwa wakiri auga erirwo ni president ahure kura akirwo hurira ng'ania kura akihura kura thungu mugaga he who pays the piper calls the tune ndangeriria raia tondu ekaga uria president Ruto arenda gwikwo ni wega ngwire haria bururi uriri feeling iria andu aria marigiriirie president menayo ti feeling iria ikwo thiini wa muingi gutiri andu aingi mahetwo wira ati ni president Ruto population ya Gikuyu thiini wa Kenya ni onene muno wathi njera ri ni o aingi ti kuheo mahetwo mathie njera population ya ori ni nyingi koguo na hari maundu maingi ri no aingi ndaigua gitaranga ite cia parastato na ki for your information Uhuru Muigai wa Kenyatta ari giteini taru tura ria Kajiado twari na ite nyingi muno twari nacio National Police Service muru wa nyina na Saitoti
arĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo National Police Service Musengi arĩ thĩinĩ wayo. Andũ ta metagwo Aparsimei Gĩtaũ arĩ thĩinĩ wa thirikari. Thaa ici rĩ matirĩ ho. No ngũtarĩre andũ aingĩ mũno rĩu marutĩtwo na thĩinĩ wa thirikari kuma thirikari ĩno yoya nafasi ĩyo. Na andũ matiaheagwo itĩ atĩ ta rĩu Minister Alice Wahome. Alice Wahome nĩ mũndũ warutĩire wĩra President William Ruto arĩ campaign-inĩ agĩthiĩ through na agĩtiga nginya gĩtĩ gĩake nĩgetha akĩheo waziri. It was not ti atĩ nĩ kũhakwo, nĩ mũndũ warutĩte wĩra. No andũ aingĩ marenda rĩrĩ tũkorwo tũrĩa praise and worship ĩyo ĩratongorio nĩ wakiri wa president, toti wakiri wa kĩama gitũ kwitũ nĩ Bonoko. Praise and worship ya kugaga Ruto rũcinĩ, Ruto hwainĩ, Ruto thaa 8. Ithuĩ tũtingĩhota wĩra ũcio. Ithuĩ tũtirĩ kwaya. Kwĩna kwaya nene mũno ĩthondeketwo, ĩna andũ a soprano, ĩna andũ a bass, ĩna mayesa arĩa metagwo Kindiki Kithure. Ithuĩ tũtingĩhota wĩra ũcio. Harĩa hatarathi wega nĩ tũkũmera. Na bũrũri ũyũ harĩa tũkinyĩte rĩ, mũingĩ na andũ aingĩ matiraigua impact ya thirikari. Rĩu ũgĩthiĩ kwĩra andũ ũhoro wa appointment na nĩ andũ maraire nja rĩ. Ũgĩthiĩ kwĩra andũ ũhoro wa appointment nĩ mamoreirwo nyũmba ciao rĩ. Ũkĩra andũ atĩ ng'ania wĩra rĩ atĩ mũtahi wa Kagwe. Rĩu mũtahi wa Kagwe nĩ kuga atĩa? Ũcio nĩ mama mboga rĩu. Senator. Thengi wa weru da ndikũrĩkĩtika point gakwa no ngwĩciria nĩ mahinda makwa magũteng'erithie. Ngwenda gũkũririkania wakiri ona hau hacaidagĩrwo nyamũ ĩyo nĩ Raila na Ruto. Ona Mudavadi ndarĩ ho. Ona Wetangula ndarĩ ho. Na korwo nĩ ũronire ũrĩa President Ruto arareceivirwo kũrĩa Trans Nzoia ira. Nĩ ũngĩronire andũ matirarĩ akenu. In fact no ũthiĩ wakiri no ũthiĩ wone president akĩarĩria andũ acio. Aracokerire Wafula Chebukati ararĩ mũndũ intelligent na wa integrity. Aracokera maita maingĩ mũno. Ararĩ na a lot of tension. Koguo ngwenda kuga ti ũiguithanio wa andũ othe, nĩ ũiguithanio wa Raila na Ruto. No reke njuge kaũndũ kamwe wa weru na ihenya. Wakiri please tondu wi wa gwitũ na nĩ wakwa nyona nĩ wekirega nĩ kũne kura yaku. Nĩ ũru kuga atĩ ithuĩ tũtirutaga kanitha-inĩ na tũtiendaga andũ marute tondu ndũngĩkiuga tũtirutaga. Kĩrĩa ithuĩ twĩkaga twaruta rĩ ithuĩ tũtiĩkaga ta ngũkũ ĩrĩa tindaga ĩkiuga nĩ yareke itumbĩ. Ithuĩ nĩ kũruta tũrutaga tũgakira. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ ona twĩna thĩna na president kana mũndũ ũngĩ wothe kũruta mĩhothi kanitha-inĩ. No kĩrĩkanĩro kiugaga guoko kwa ũrĩo gũtikamenye kwa ũmotho kwaruta kĩ. Tũkaiga president na arĩa angĩ makaruta makirĩte na makandĩka tũceki. Mbeca ici cia kũrehwo milioni 20 ciĩ cash rĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno wa weru. Kaũndũ reke ndige tu kaũndũ kangĩ kamwe. Wakiri tondũ nĩ agweta ũhoro wa mawĩra marĩa andũ aitũ menamo kũrĩa kĩrĩma-inĩ na nĩma andũ acio nĩ manetwo mawĩra. No issue ĩrĩa twĩnayo ti ũhoro wa andũ kũneo mawĩra. Na thinking ĩyo kana mwĩcirĩrio ũcio nĩguo ũratũma Ruto ecirie atĩ wona ngenegere andũ a Raila wĩra atĩ nĩ sort out mathĩna ma andũ a Kenya. Kĩrĩa tũrarĩrĩria nĩ mathĩna ma andũ a Kenya. SHA I mean new funding model. Ciana kũnyitwo ikoragwo. Tutirarĩrĩria nũ netwĩra nũ tanetwo wĩra. Nĩ amu no ngĩkie nĩ andũ ona ũtũne ona minister ona atano Mũrang'arĩ. Nĩ andũ atano tu. Ucoke ciana ũgĩthiĩ na mbere kũraga rĩ. Andũ matirathondekwo thibitarĩ rĩ. I mean mena mathĩna matirathoma rĩ. Wagĩka ki. Good. Wakiri na no wegatherie gĩtĩ gĩkĩ ngũkĩgĩire mũmbunge wa Dagoretti North Beatrice Elachi aranjĩra ndege yake nĩ yacererwo kuma Mombasa. Ũguo wakiri we nĩwe ũrarũgamĩra thirikari. Ũguo nĩ ndĩkuongagĩrĩra ndagĩka ĩmwe githĩ tiguo? Mũtiganu no kanyongerera ta 5 kana 7. Oi mwe tu oi. He maũndũ mario nĩ ngũkũhe chance ya gũcokia. Ke njokie macio coke ũnjũrie. Okay. Tondũ ũhoro wa kĩrĩa ndĩrehoka ũhoro wa SHA na maũndũ ma health nĩtũko tũkĩarĩrĩria. Ũrĩkomba kwari ũhoro wa moyo kwa ihinda rĩrĩ. No nĩ werwo ũhoro wa maũndũ megiĩ ndagweta maũndũ ma appointment cia thirikari is one issue. Tikuga atĩ ũcio noguo ũhoro ũrĩa wĩho. Tondũ thirikari rĩ he maũndũ maingĩ ĩkĩte maroneka. Na bũrũri ũyũ no nginya tũkĩrora maũndũ na tũkĩjaji thirikari tũgekĩra into context ya history. Tondũ ũmũthĩ bũrũri ũyũ wĩ harĩa umĩte. Nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa okorwo nĩ ta thirĩ debt ĩrĩa ĩho tũkarora
historically ikoretwo gikura atia twauma hau oko ni horo wa unemployment it is an issue ikoretwo iriho na tukarora thirikari iraheana solution ya muthemba uriku oko ni cost of living ikoretwo ihana atia na thirikari yaingira ikite atia tariu ngikuhe for example uhoro wa mutu ni toy thirikari ikiingira wari 250 na umuthi tiguo raima itali realistic thing wauma petro yaumaga 217 umuthi rari njira between 160 and 170 ni kindu mundu arona wauma hau oko ni arimu kwa na shortage ya arimu kwa na shortage nene ya arimu thirikari iria ikuo riu yandikite arutani more than 76,000 giri 76 ucio ni undu uroneka koguo ri tugitara maundu maria thirikari itekite tukarora maria ikite oko ni ta barabara cia mau barabara ya mau ti hindi irakorirwo itari njake ituraga itari njake kuma thirikari ya mbere ya Jomo Kenyatta uka ya Moi wa Kibaki ya Moi na ya Uhuru no riu ningi ni rakwo ni thirikari ino ti ndeku no rirathi na mbere barabara ire ya guthie Keno ya kuma Keno guthie Marwa ni tui haria yatigiirwo thirikari iyo ingigithira riu ri ithiete riu irorete wa munyoro ni kwirorete kuingira kwitukira uruti mwega wa thirikari ikuo kwa ihinda riri ni acokaria horo wa riri wa mathiko kuria auga ati anu matiaria kinu ku ni mathiko ndungiri jaji andu ati umeretie kenu mathiko wendaga ati mwashimwa seni no atongoria ni moiga atiriri bado andu matiraigua thirikari kuria maturaini ni tondu wa mathina maria maragerera thengia uhotani uria roiga thirikari ni yandikithitie muthenya wa umuthi President William Ruto ni ekite mogaruruku karundo bado akenya no maraigua mathina macio gugukorwo no tiganu uriku kahinda-ini gaka uria andu mekuga ni kaba ngeithi gukira mogaruruku maria manekwo na hau kabere part ya kiria kiratumire tukorwo tukigia na memorandum iyo ni gukorwo bururi uyu witu ndungikuria bururi uyu mwena omwe utigire mwena uri ungi tondu ria twekirirwo bururi umwe riu ni tuohanirio development ya Kajiado ni taidi kwi development ya Murang'a na ya Kiambu na ya kuria kungi na muno makiria niguo ndakwira ni ndu wa ruriri tondu ruriri rwitu ruri handu hothe na tutigeke undu ugutuma ruriri rwitu rucabicuke ati mundu atwa kumagara wathie kuria wathie uriragwo wecoka kwanyu kirimaine kuria mugaga riu haha ri part of the agreement tondu unlike other arrangements na hadi cengina maundu maria mangi manekwo ri itu ni clear ni turaugiria atiriri memorandum itu ithue turanyitanira gwikona nona na turaruta memorandum inyandike muthenya riwa rirungie gatagati gutiri undu rekeirwo ndumaini turauga maundu maria turenda kunyitanira tondu it's an arrangement for collaboration and cooperation to better the country uthondeka bururi ngogoyo hena ugaruku o wothe wirigireire thiini wa uiguano uyu wa mbere Raila anyitanaga na andu ria marathi mucie ni anyitanite na mundu ugwitwo President Moi na Moi acokire guthie githurano kiu giokaga ni guthia thiega mucie ni acokire akinyitana na mundu ugwitwo Kibaki tamu yake ya muico Kibaki agithie mucie na ni acokire akinyitana na Uhuru wa Kenyatta agithie mucie kawaida ya Raila anyitanaga na mundu riria arathi mucie koguo na President William Ruto no aguthie mucie na nikiona manyitana na Raila gutiri ugaruruku iho andu acio Azimio kana andu a ODM kwi hindi mararagia uhoro wa abductions tukiaria nawe muthi uyu iyo ti agenda imwe iria menayo cost of living muturire uhuana atia na ngarama ya maundu ihuana atia iyo yari agenda tio marandikaniire kira marandikaniire ni uhoro wa committees uria makugaya wiki ino iroka Wednesday chairman wa budget na uga confirm nani agakorwo eri mundu witagwo Samuel Atandi wiki ino iroka ni ukuona chairman wa committee ya trade iria Gachagua ararutirwo agukorwo ari mundu witagwo Shinali kuma kuria Ken Chonga agukorwo chairman wa committee ya labor ndina gina marwa mandikitwo ni kiama kia ODM maki-instruct andu amukahura kura o na nimukaheo support ni andu aria me timu iria ngina ma-instructitwo ni Kimani wa Ichung'wa President Ruto Kamero nugo mukahura kura koguo kire mambite kugaya renate na nafathi cia wira ni ukuona PSS me hakwe gucenjio harere makweherio hari angi makurehwo tondu kire mena kiuri ni kugaya thirikari mambe marie na andu ingi ODM no tukiaragia nao
marauga ngoro citũ itirĩ gũkũ no rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ reke tũteithie mũnene witũ nĩgetha twambe tũingĩre thĩinĩ wa thirikari. Ũyũ ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere wakiri. Let me tell you, president arĩ na ciĩranĩro nyingĩ mũno. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Kajiado, ngũhe mũhuano, okire akĩhingũra barabara ĩho yathondeketwo kilomita 2. It's a network of 65 kilometers ciekĩrĩtwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta president na ũtongoria ũrĩa warĩ ho wa mũmbunge ũrĩa warĩ mbere yakwa. Oka rĩ ngĩmwĩra barabara ici reke tũcithondeke, no twakĩaragia nake tũgĩciĩkĩrĩra budget. Wona oka akĩlaunch barabara icio nginya ũmũthĩ 65 kilometers ciathondekirwo kilomita cigana 2 kuma harĩa Rongai gũthiĩ Masai Lodge, kuma Tumaini gũthiĩ nginya ha. Maĩ atũheire mĩeri 4 acagũrwo agĩtangatha kameme-inĩ Ongata Rongai. Mĩeri 4 Rongai mũgũkorwo mũkĩnyua maĩ matheru tondũ Rongai gũtirĩ maĩ. Up to date maĩ mau matirĩ ho. Arokire arahingũra reri kuma Ngong'u gũka nginya Riruta kũgerera Karen light rail na akiuga thutha wa mĩeri 8 ona nĩ yandĩkĩtwo thĩinĩ wa project ĩyo time of completion 8 months nginya thaa ici reri ĩyo nĩ mwaka ũmwe na mĩeri 4 ndĩkinyĩte handũ hangĩtwo completion. Na kĩrĩa ona kanitha mararegana na thirikari ĩno rĩ nĩ kĩndũ mareta culture of lies, kũhenania thaa ciothe tondũ ciĩranĩro ciria warĩ nacio rĩu wathi kũnyitana na Raila. Let us stick to maũndũ marĩa marateithia mũingĩ na bũrũri. Na reke ngwĩre ũũ ndangĩhota gũkwĩra ũguo tondũ mũcara ndakũrĩhwo. No nginya oke uge haha ũhoro wa maũndũ maingĩ ma president tondũ mũcara wake arĩhagwo nĩ president. Senator nĩtũka kũrĩ Adrian nyitĩra rĩciria rĩaku nĩ ndĩrona ũrĩa ũrahĩa gũcokia hau ũguo nĩ kũgĩa kanya ga gũcokia. No reke twambe tũrũge itha twacokereria tũgũcokeria na Senator. Nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ndũgathiĩ haraya tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ twacokereria na ikereka rĩa kerĩ. Senator Joe Nyoto, we nĩwe uma kĩharo. Thank you. Ngwendaga kuga wakiri na andũ a gwitũ nĩ athomi na nĩ andũ agĩ mũno. Na wakiri nĩ areka defense njega mũno tiga no kũrĩa aratetera kĩndũ gĩtangĩtetereka. No nĩ wakiri smart. Na gwa tarũ aranjĩra atĩ kũrĩa kũrarĩ mathiko andũ matingĩgĩtheka mathiko-inĩ. No gũtirĩ mũndũ ũtaronire rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Salasi aragwetirwo ũrĩa andũ marakenereire mathiko-inĩ oro macio. But he's a smart lawyer. Njoke njuke kaũndũ wakiri uga atĩ ngwatanĩro ĩno kana ngirimiti ĩno nĩ ya kũnyitanĩra nĩgetha kwagĩrithia bũrũri. Araiga nĩ collaboration to better the country. Kũnyitanĩra getha gũteithia bũrũri. Ona noguo William Ruto arauga ũngĩmũthikĩrĩria atĩ nĩ bũrũri marenda gũteithia no mau nĩ maheni muthenya tondu korwo nĩ kũnyitanĩra gũteithia bũrũri ũhoro wa itĩ gũti handũ ngĩragĩũkĩra. Wa mbere ũmenye ndeto ĩno yambĩrĩirio tene rĩrĩa igwĩ nĩ gwatuĩka nĩ kwagĩa na broad based government na ODM ikĩneo mamĩnĩsta mana nĩguo kwambĩrĩirie. Na nĩ ndakorwo ndakwĩra wa werũ atĩ itĩ ciothe iria yarĩ kĩrĩma thĩinĩ wa Senate na ngogo nĩ agweta kwa matii mararĩkia thĩinĩ wa Senate ciothe cianeirwo ODM. Koguo ti ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa raia kana bũrũri nĩ ũhoro wa itĩ na ũrĩa mekũgayanwo. Na no nyende wakiri na tondũ nĩ mũrata wakwa acoka tondũ ndaigua kĩenda gũtwĩra ũrĩa tũtabataire kĩrĩma kuona hitare o kwenda oro ithuĩ twĩkĩrwo maũndũ na nĩ agwĩtirwo wa positions igana tondũ positions atwĩre tu thinking ya kana kũranye kĩrĩma rĩ I mean bũrũri ũragĩa na waragania atĩa angĩkorwo methu gĩtĩ gĩake kĩratwarirwo Mombatha gwĩ senator wa Mombatha. Gĩtĩ gĩa Karũngũ wa Thang'wa kĩraneirwo mũndũ gwĩtwo Eddie senator wa Migori. Gĩtĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Mũrango kĩraneirwo senator wa Bungoma wĩtagwo Wakoli. Gĩtĩ gĩa Seki kĩraneirwo ũndũ nĩ gũtigana gĩa Seki ũrĩa kĩraneirwo. No he kĩndũ he gĩtĩ ngwenda gũkwĩra wa Matinga atuĩka commissioner na oire gĩtĩ gĩa commissioner kuma kũrĩ o mũndũ wa gwitũ ũgwĩtwo Kĩnyua senator wa Laikipia. Koguo tũtingiuga atĩ tondũ wa Matinga nĩ atuĩka commissioner nĩ ararĩ chair wa energy ĩraneirwo Oburu Odinga. Rĩu no nyende wakiria twĩre atĩrĩrĩ
nĩ hau haroka gwatuĩka itĩ cia andũ a kĩrĩma cioywo iragũkĩneo andũ a kĩrĩma nĩkĩ arĩa makĩnyitaga President Ruto mũkono. Koguo rĩ kĩrĩa kĩ haha nĩ atĩrĩrĩ nĩ rũrĩrĩ rũrahĩtwo tondũ koti rũrĩrĩ President Ruto arahĩta rĩ angĩradio nĩ tani nĩ ndamenyaga nĩ ndabataire na gũtunywo gĩtĩ tondũ ndingĩ support Ruto ona mbura ta wĩra ũrengiura na yure ya kĩbogoto no gĩtikineo mũndũ ũrĩa ũgĩsupportaga Ruto o wa gwitũ tondũ guo nĩguo gũtũraga gĩa karũngo kĩoyo rĩ gĩtikineo mũndũ o wa gwitũ ũrĩa supportaga William Ruto akoko mũsupport nĩ kũratwo mũndũ atunywo gĩtĩ gĩa wa matinga rĩ kineo mũndũ wa gwitũ wako nĩ gũkũgĩa na ũiganania no rĩu no ngĩrora itĩ ciothe irarutwo andũ a gwitũ ikaneanwo either kũrĩa Rift Valley kana na kũrĩa Western Region reke ndĩkĩtua werũ koguo second that koguo tuge atĩrĩrĩ it's a purge nĩ mũgĩkũyũ ũrathiĩ arutĩtwo na nĩkĩo raigua na rĩu tũgatuĩka disappointed mũruta wakiri akiuga atĩ andũ othe mararĩ hau nĩ amararũgamĩrĩria kĩrĩma hau kana andũ arĩa manyitaga kĩrĩma nĩ amarĩ hau ũiguithanio ũcio wa gũkũria bũrũri wothe nĩ atongoria arĩkũ marĩ hau arĩa mena andũ a kĩrĩma kana kĩrĩma kĩo nĩ kĩratigire gũtuĩka Kenya atĩ bũrũri wothe mũndũ wothe ũreraga bũrũri ũnyitane ararĩ hau na andũ a kĩrĩma matirarĩ wakiri ndareka senator atemanie point ĩyo tondũ hau nĩho meciria ma andũ aingĩ mareciria purge nĩ purge ya kweheria gĩtarũ gĩa gatagatĩ harĩa gatũri-inĩ ga thirikari mau nĩmo meciria ma client waku macio timo na nyambe njuge atĩrĩrĩ mwĩrori rĩrĩa tuma break mheshimiwa Ngogoyo kaũndũ agweta ga gũtũgeria thirikari mũno auga thirikari ĩno nĩ ĩgũrĩte nginya equipment cia weather forecast ati auga mbura nĩ kura ũmũthĩ nĩ kura thaa cigana ĩkoira tarĩ ũkũroi na auga thirikari nĩ kauti kaũndũ ka break tũgĩthiĩ na mbere tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa kĩrĩma ti mũndũ ũmwe tutigeciria atĩ kĩrĩma nĩ mũndũ ũmwe tondũ ta rĩu itĩ iria twĩna cio thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ ciĩkuo ciothe andũ arĩa othe mekuo appointees rũigo on one part nĩ marũga tũkaria ũhoro wa itĩ no hakinya hao mahagũrwo rĩ makaria na ciao kũhagũrwo bunge menyere gũthuranwo is a democratic institution wathiĩ okorwo nĩ mwĩ committee members okorwo mwĩ 15 wathiĩ gwathuranwo rĩu acio maraura igũ marahagũrirwo akarũngo rĩ matirokaga mĩcemanio mararemwo nĩ ũtongoria marahagũrwo rĩu mũndũ ũcio ũngiuga hau President William arokĩra hatirĩ andũ arokĩra tondũ mũndũ angĩkorwo nĩ aremwo nĩ wĩra rĩ na peers yake mona ĩtondũ bunge aya rĩ ũratuĩka chia wao rĩ onao nĩ mararora wĩra ũrĩa ũramarutithia mona wĩ thĩ makakũhagũra rĩu acio nĩ marahagũrirwo ũcio ũhoro nĩ wathira nyitĩrĩra rĩciria rĩu ũmwe wa arĩa marahagũrirwo haha nĩ wĩra mũraremirwo rĩu nĩ waigua atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wĩra mũraremirwo ũyũ ararĩ mwaro wa gĩcokerie wakiri no nyende wĩke ka research kanini tondũ nĩ njũĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka research niĩ ndĩarĩ chair wa education na ti kũrutwo ndarutirwo nĩ members as a chair ndambire ngĩrutwo nĩ majority leader from the committee nĩ tũranyitana majority leader akĩrehe list ya marĩtwa ma members tondũ nĩguo gũgĩthiaga nĩo makĩrehaga mena whip nĩo marehage nĩa megũkorwo kamĩtĩ-inĩ irĩkũ rĩ waganu ũrĩa wekirwo rĩ thutha wa majority leader kũ-instructwo nĩ Ruto rĩ nĩ atĩ Joe Nyuto nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya gĩthomo marĩtwa makĩrehwo kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo rĩ Joe Nyuto ona ti member rĩu nĩ gũthurwo kũu rĩu wakĩrathi kũhenania reke ndĩkie wako nĩ karũngo acio othe ndagũtarĩra gũtirĩ mũndũ wa retainerwo kamĩtĩ-inĩ yake even as a member koguo ndarĩ na opportunity atĩ yakane gũthurwo kana ndegũthurwo koguo wakiri please ndukahenie ũrĩa gũthiaga thĩinĩ wa rĩrĩ ndũĩ bunge tongoria standing orders na standing order rĩ I believe 174 nĩ yugĩte o member rĩ mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ thĩinĩ wa committee na committee cia bunge ibangagwo kũringana na consideration nyingĩ nĩ kũrĩ consideration cia expertise nĩ kũrĩ consideration cia regional balancing gender maũndũ maingĩ na gwĩ committee ikoragwo ciĩna preference ĩrĩ igũrũ gũkĩra iria ingĩ koguo at the end of the day kũrĩ andũ mekũ apply kũingĩra committee ĩmwe macoke mae gwĩkĩrwo ĩyo tondũ matinaiganĩra na kũringana kĩheo kĩa mũndũ tarĩu mheshimiwa Ngogoyo tondũ nake nĩ mũndũ wa kũmemerekia mũno nĩ araria maũndũ mũno umagara arekĩrwo broadcasting nĩgetha memerekie o ũrĩa guothe kwahoteka rĩu
quick consideration citiganite gwacoka kwarika ũguo wekĩrwo thĩinĩ wa committee rĩ, then committee nayo ĩrĩ na prerogative ya kũdecide no mekwenda amatongorie. Rĩu ekorwo rĩu wendu matwarithagia wega rĩ, rĩu he handũ ũgũgĩthiĩ ũkĩone ũgwati. Na njuge hau hatirĩ role, ndũĩ kwĩ separation of power kũringana na katiba. Kwĩ separation of power, ũhoro wa mbunge ũrutagĩrwo mbunge, ũhoro wa executive ũrutagĩrwo executive. No rĩu ũrĩa gwĩkĩte rĩ, mheshimiwa senator Nyũtũ rĩ na kikosi gĩake rĩ, kaũndũ gothe mokĩra rĩ Ruto no igua kiuga haha ndangĩ support Ruto. Manifesto ĩrĩa ĩrabatara kũ implementwo, tondũ UDA manifesto ĩra implementwo on a blow by blow. Ĩtondũ ũyũ nĩyo twerĩire andũ rĩrĩa twathire gwetha kura, tũkĩmera nĩ tũgwĩkona nĩ tũgwĩkana na nĩ tũgwĩkona. Rĩu maũndũ macio mothe marabatara mamwe mekwo registration mahĩtũkio kĩwatho. Rĩu mũndũ agĩkwo arauga ndegũgĩsupport rĩ, nĩ akũmerire nĩ akũnyararire rĩ, na arakũnyarara nĩkĩ? Ndaroiga. Wamoria thĩna wao nĩ ũrĩkũ rĩ, matiroiga no niĩ ndingĩenda Ruto, no niĩ ndingĩenda Ruto. No ndarauga nĩkĩ? Ruto nĩ atĩa gwĩkĩte? Ruto akũhĩtĩirie ha? Nĩkĩ gĩakuoete? Matiroiga. No kuga Ruto ti mwega, Ruto must go. Agenda ya wamoria nĩ ĩrĩkũ rĩ? Ona rĩrĩa ũkũigua mũtongoria ũgĩtwo Rigathĩ akĩaria rĩ, augaga agenda itũ nĩ kweheria mũndũ ũyũ. Agenda itũ nĩ kweheria mũndũ ũyũ. No nake President Ruto agenda yake nĩ gũteithia mũingĩ. Fertilizer ĩkinyĩre andũ othe na bei ĩrĩa yagĩrĩire. Tarĩu nĩ ona production ũrĩa thiĩte igũrũ. Okorwo for the first time in the history of this nation twina surplus ya mbembe, twina surplus ya cukari. Rĩu those are the issues. Kana macio nĩ maũndũ marĩa tũngĩrorania. No ũhoro wa kũnyarara mũndũ rĩ, na ndũngĩmena President Ruto atĩ tondũ magĩa ndũgũ na mheshimiwa Raila. Ngogoyo, aikoro mutira support William Ruto na mibango yake ri, murarega kumweherera niki? Mweherere kiama giake. Wabere, we will make very serious decisions to the IBC ukoro constituted. We will make very momentous decisions. I can assure you, kumweherera ri, uga kumweherera ni ukweyonera. Just kiterera IBC ithondekwo, we will make very very serious decisions cingĩtũma tũgarũre maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri. Namba igĩrĩ rĩ, sheria ithondekagwo rĩrĩa ndabundithirio, rĩrĩa ndaingĩrire mbunge ya county ngĩkwo induction nĩ andũ a parliament ya Nairobi rĩ, sheria ithondekagwo nĩ ũndũ wa ũmũthĩ na rũciũ for posterity. Sheria ndĩagĩrĩirwo kũrora ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, sheria yagĩrĩirwo kũrora gabere, yagĩrĩirwo kũrora ti mũndũ binafsi, yagĩrĩirwo kũrora bũrũri na mbere. Kila tũhĩtũkagia mbunge rĩ, ti maũndũ ma Ruto. Ta rĩu budget ya Kenya rĩ, ĩkuĩte mĩcara ya aruti a wĩra othe a thirikari. Tũkĩhĩtũkia budget ĩkorwo ĩkuĩte na mũcara wa mũmbunge, ĩkorwo ĩkuĩte budget ya kũruta wĩra wa mbunge, majaji ĩkorwo ĩkuĩte mbeca ciao. So budget ĩyo ti ya Ruto. Budget ĩkoragwo ĩna interest nene mũno gũkĩra mũndũ ũcio mũndũ kĩũmbe. Koguo tũtingĩtigana, he maũndũ tũtangĩtigana namo ma thirikari. Ithuĩ twĩ thirikari tondũ twĩ army nĩ ĩtagwo legislature, he wĩra tũngĩruta ũrĩa Ruto atangĩhota kũruta we mwene. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa committee icio ndĩrathondeka maũndũ megiĩ bũrũri. Ta rĩu ũhoro wa environment rĩ, nĩ ũndũ mũnene mũno, ĩyo nĩ committee ndĩrarĩ. I have a postgraduate certificate in environmental impact assessment. Ndĩ mũndũ thomeire ũndũ ũcio. I have a bachelor's of arts in peace and conflict resolution. I was in the committee on national cohesion and integration. Ndĩ mũndũ thomeire ũhoro wĩgiĩ andũ kũiguithania na ũhoro wa haro, na nĩkĩ gĩtũmaga andũ mage kũiguithania. Koguo ndĩrarĩ hau because I'm an expert in those things. Nĩndĩragĩtwarirwo committee ya broadcasting ngĩmemerekia maũndũ na ngĩkũroraga ũrĩa ũraruta wĩra, na nĩ mũraruta wĩra mwega mũno amemerekia, nyambe njuge ũguo. No wakiri ndangĩmenya ũguo tondũ thaa ici ndarenda gũkorwo objective. Reke ngwĩre nĩ tũrarutirwo committee. Ndĩrarũgamire ndĩrera speaker he standing order ĩtagwo standing order 216 yuga mũndũ angĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo departmental committee ndangĩrutwo rũcinĩ, agĩrĩirwo kwandĩkĩrwo marũa akĩrutwo. Standing order 176 yugĩte wega chief whip akandĩkĩra niĩ marũa na akahe ihinda rĩa gũikara nake, na sheria yathondekirwo nĩ Kimani wa Icũng'wa thutha wa gwĩkwo ũrĩa mekirwo. Procedure and Rules Committee ĩgĩthondeka standing order njega mũno ya kuga ndũngĩruta mũndũ committee rũcinĩ. Ũguo ũraigua Nyũtũ akiuga atĩ marĩtwa marehirwo gakora rĩa kũrutire ho. Once you put in a committee wagĩrĩirwo gũikara ho mĩaka 5 unless otherwise provided. Na ĩkaruta njĩra cirĩa ũngĩka atĩa. Koguo niĩ na kĩrĩa nareke ngwĩre tũtirĩ na hamaki mũno. Committee rĩ is just an extension of the whole house.
wĩra ũyũ ũngĩ wothe no tũrute tũrĩ ambunge na gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũndũ angĩheo nĩ andũ nĩ gĩtĩ gĩa gũkorwo mũmbunge. Committee is just a small privilege. Ona wĩra ũrĩa mũingĩ tũhĩtũkagia thĩinĩ ya kĩndũ gĩtagwo committee of the whole, na nĩ tũikaraga hau matingĩtũruta ona makĩrutanaga andũ. Na reke ngwĩre tũtingĩenda ona kũruta wĩra hamwe na William Ruto tondũ maheni rĩ tũtingĩhota. Kũhenania ti kaũndũ karĩa ithuĩ tũmenyerete. Na culture ĩno ya gũkorwo no nginya ũhũthĩre gĩthũri. Ta rĩu ũmũthĩ aruta milioni 20 kanitha ũrĩa gũthiĩte Eldoret. Nĩ ararutire last Sunday. Kanitha ũcio ndũnahota ona gũthoma ũmũthĩ ro Sambu. Defiance. Yani mũndũ wĩna gĩthũri ũrenda gwĩikia andũ-inĩ na kuonania he kĩrĩa nake mĩtugo ĩtarĩ mĩega ona hanini. Senator Waweru wakiri ngũhũthĩra lugha ĩrĩa mahũthagĩra maugaga in a moment I'm going to prove to you atĩ nĩ nguonania ũguo ũrauga tiguo. Auga ithuĩ andũ a kĩrĩma twarutirwo nĩ kũremwo nĩ wĩra as chairs na kwa gũthiĩ mĩcemanio. No nyende acoka atarĩrie coincidence ĩrĩa ĩngĩkorwo ho ya atĩ niĩ Njũnyũ tu Karũngo wa Thang'wa Mũrango wa Kĩrĩnyaga Methũ wa Nyandarua Seki wa kũrĩa Kajiado atĩ ithuĩ coincidence yo kana kĩũndũ kĩu gĩa gũka gĩtuĩke nĩ gũka kĩerehe nĩ twaremirwo nĩ wĩra no ndĩmũtarĩrie tondũ ndĩragĩtũire liaison committee. Liaison committee nĩ committee ya chairs. Yes. Mandago nĩwe ũrarĩ chair wa health. Ndarutirwo member wa health. Koguo nowe chair wa health yo no mũthĩ. Sigei Senator wa Bomet niwe chair wa JLAC. Nowe ũrarĩ chair wa JLAC. Ndarutirwo nĩ majority leader as a member. Alan Chesang Senator wa Trans Nzoia niwe chair wa ICT. Nowe ũrarĩ chair wa ICT tondũ ndarutirwo as a member wa committee yo. Senator wa kũrugũ gwĩtwo Marsabit wĩtagwo Chute niwe ũrarĩ chair wa cohesion. Ndarutirwo committee yo nowe chair wa cohesion. Senator Abbas wa kũrĩa Wajir niwe chair wa devolution. Ndarutirwo committee yo nowe ũratuĩkire chair. Kajwang chair CPAC, Osoti chair CPIC. Ajire atĩrĩrĩ coincidence ĩyo rĩ atĩa matiarutirwo nĩ majority leader kuma committee-inĩ koguo rĩ they were able to vie again as chairs. Nĩkĩ kĩngĩtũma nĩ atĩa angĩtũiguithia na araria Gĩkũyũ atĩ ti Mũgĩkũyũ ũrahĩtwo ũrĩa Mũyahudi ahĩtagwo nĩ Hitler ona tiga nĩ gũtũraga hihi maraigua thoni ũguo nĩguo mangĩbanga ũrĩa Mũyahudi atũrire ũragĩtwo nĩ Hitler na wakiria kĩaragio ũguo tũraria agakorwo akĩnyitĩrĩra ũhoro ta ũcio na kũnyita moko. Coincidence ĩyo no nyende anjĩre nĩ coincidence hara. Wakiri no coincidence ĩyo rĩ andũ acio matindaga hamwe ũmũthĩ mauma hamwe makoragwo hamwe acio othe timu ĩyo nĩ icera rĩmwe koguo maũndũ rĩrĩa maremwo nĩ wĩra mararemwo marĩ hamwe othe tondũ matindaga program ĩyo nĩ ihanaine. Oko matirĩ bunge othe matirĩ bunge. Oko matirĩ mũcemanio othe matirĩ mũcemanio. Mathire kũndũ kũngĩ. Koguo nao matua kũhagũrwo mahagũkagwo hamwe. Naguo ronire gwa kĩhagũka hau nĩ twarĩkia. Rĩu rĩ bũrũri witũ nĩgetha ũkũre no nginya ũkorwo wĩna program. Na bũrũri witũ ũtongoragio nĩ watho. Nĩkĩo ũraigua nginya bunge rĩ kwĩna standing orders. Na gwĩ committee ĩtagwo select committee nĩwe thuraga andũ na ĩkamasaini kũrĩ committees. Kũrĩa mũndũ aroka akwĩra atĩ nĩ Kĩmani wa Icũng'wa ũramũrutire rĩ rĩu je mũndũ taramenya nginya sheria ya parliament ĩrĩa matongoragia. Nĩ kuga rĩu mũndũ ũcio ahĩtĩirie nginya andũ arĩa mamũthurire tondũ athire kũrĩa na ndaramenya nginya instruments iria itongoragia mũrutĩre wa wĩra wa kũu. Good. Wakiri renda tũthiĩ ũhoro wa SHA no mbere ya tũrĩkĩtie ndereti ĩno ya ũiguano ũyũ igongona-inĩ rĩu nĩ ndaiguire SG erĩ aciama cierĩ SG wa ODM na SG wa UDA makĩaria. SG wa UDA akĩrĩkia ndũmĩrĩri yake rĩ augire mukataba ũyũ warĩ wĩkĩrwo thaĩri tarĩki 24 mweri wa gatatũ. Ĩyo nĩ mande ya tacuma igĩrĩ ciũkĩte. Gwathire atĩa agĩsign tene kana nĩ kĩagĩrĩire kũhanĩka tarĩki icio 24? Gũtirĩ kĩndũ kĩu nĩ kũhanĩka. Na we nĩ ngũĩ wakiri thara mũno ũguo kadate kau rĩ ndinakoya no hũthũ. Koe no hũthũ tondũ kĩrĩa kĩna bata nĩ document ĩyo na nĩ ũrona document ĩyo rĩ ndĩrĩ na timeline ti ũndũ watuĩkĩte atĩ wĩkwo mweri 24. Koguo hatirĩ ndũgakoe no ritũ tondũ gatirĩ no ritũ kenaguo. Hatirĩ ũndũ warĩ ũhanĩke maandĩko macio meho tondũ mukataba witũ nĩ ũronania atĩrĩrĩ
kiama kia UDA na kiama kia UDM ikunyitanira to this extent. Taru he kiama kingi no iguire senator akiuga ati andu ANC matiariku. Kiama kia ANC ni kia dissolvire na kira join UDA. Koguo as we speak kiama kia muheshimiwa Musalia githiini wa UDA na ni horo conclusive todi ndirakwira uguo ta wakiri. Koguo na mangiuka kana magiguka mari na ciruguri ingiri tondu gwake na ciruguri ingi kwari na matanga mari kuria Western. That is not an issue. Yagirirwo ni kuoyo ati no ritu ati Mudavadi dauma ku tondu already by the time arathie kuga ni ndatiga nyumba yakwa ndaigira thiini wa nyumba ya UDA ni kuga guku ni kurarugwo wega riria wona ODM yauma kuria kwao yauga ehe andu aya ari murutire ria ndirona makiruta wira wao guku ri kwina mucingo mwega guku ni kurahe nyama makaingira thiini magoka makanyitanira na andu a kirima aria maturite kuna meku na tiko marathi na ndukahenio ni mundu ati kirima ni kuma thirikari ndagutarira andu aria ingi methiini wa nginya cabinet oko ni ta andu ta mheshimiwa wa Kenya Njui andu ta mheshimiwa Kidiki thirikari inyitetwo kirima inyitetwo ni kirima na acio umenye wega wao ona matirero muke musaini mukataba acio marero mukataba wanyu ri ni ithuĩ turorete ni munene agikorwo thirikari inyitirirwo ni kirima ri atongoria aitu maratunywo iturwa ciao ikaneo andu angi niki handu hamba cikiume kirima cicoke kirima na guo kuri andu angi tondu tugwika mathabu uguo ri ite iria twina cio thiini wa thirikari na ithuĩ twirwo atiriri igotarwo kuringana na percentage itu oko ni ta statistics cia Kenya National Bureau of Statistics Gikuyu ni 17%. No ungitara ite iria twina cio thiini wa thirikari they are twice or thrice that. Koguo tungiuga ati o hindi turihuthagira ithabu riu ritinge work tondu rimwe ni kugia na fluctuation tondu rimwe ni ukubatara ku manage maundu mangi gender ma katiba ni urabatara ku manage maundu ma face of the nation ni urabatara ku manage tondu ngioya ningi andu othe makorwo okorwo ni ta committee maumite kundu kumwe you have to do a balancing kuringana na uria katiba yugite hena maundu maingi maroragwo koguo rimwe mundu ni ekuma aikaranga agacoka kana agathie handu hangi ta ni muheshimiwa wa Matinga ni commissioner thiini wa PSC woikaranga oguo ri goka muthiururuko na committee ciri after every 2 years gwikoragwo na reevaluation reassignment tikurutwo ni gugekwo change na iyo ni opportunity mundu agwo ni kueta mujumbe ona kuga ni ekwenda kuingira committee ingi ndagature committee imwe ugetha ugie na broad knowledge umenye ha committee no rutago ume accounting uthie membership uthie kuria kwa PIC uthie ugicenjagia nigetha na wandu aituri magie na knowledge no ruweko mundu arutwo committee imwe ri araka kanyingira ri handu hau ge ni nguthie hare na umenye uri hathiaga ri sekondi 33 niguo tuthie break ya mohoro ngogoyo wa mbere njuge ni mahitia tondu wakiri ndakio standing orders uri ikoragwo ti committee ciothe icenjagio thutha wa miaka iri ni select committee cinyika departmental committee icenjagio icio waingira nginya ndagika ya mwisho ni wega njuge kiria nie kiramakia muno na gikatuma ngoro ithie thi ni mahitia muno waruta Ndindi Nyoro ndungihota gucaria psychophant imwe ya president ya Central Kenya umehe gite kiu to makire ingi psychophants munene kuri andu ingi mamufuataga ukarutaga kuya ndungihota gucokia psychophant imwe ya munene na makire ho ingi Nairobi ona kirima-ini ni mahitia manene muno kuruta mundu ta Nyutu na ndukahe psychophant ingi ya munene psychophant yothe cia munene itina heo iti DMM andu metagwo mukami othe ni andu munene no matira heo iti ni kindu kiu ni kiramakia muno tondu waruta ma chairman ungiraheire andu aria mafuataga president makiriho ma psychophants ma munene aria mamufuataga aria mekwaine ya president worship no kuruta na kuhe andu angi o mambere ya Ngai uguo ni uru muno senator niguo tuthie break ya mohoro no kugatiriri uguo akiri rauga ati mundu ni arabataire athie kamite ngiri gutiri handu mundu athia campaign ati akorwo kamite fulani ni majority leader urehage maritwa na uguo niguo ekire coincidence ati ithuothe andu akirima gutire bekorire kamite ria arari ukeherio kuu nigetha ndugatuike chair ne acoka kiuga ati rimwe ni wega ku balance ukaruta giti mundu ari na kio kane ungi ni ura ku balance bururi no kakiri ciothe na ciothe taru ni ndakwira senate ni ciothe ireheririo cia ithu andu akirima na ciothe igatwarwo mwena umwe koguo ona ngirara handa ngihota gukwira coincidence iyo tondu ni waganu
nä twitaga mischief na nyongere kaundu ngogoyo agweta kaundu gati Ruto nä atåtharaå rä te biå må ndå wothe waragia rå rä mä rå rå tå raria ona arä a maramåunga må kono ndikwenda gå tinda ngä magweta marä twa nä amatharaå rä te må no tondå toguo ngogoyo arakä gweta rä gwitå må ranga gå tiagä te andå makä må rå magä rä ra mainaga kwaya yake angä korwo nä aronania gå tunya ndä ndä nyoro gä tä kä a bajeti wa cia rä akorwo nä ma ndatunyaraire ta rå rä rä tondu hari ka clip gagithia around uraugaga ati uri andu matirĩ na thĩna ati nyinyi hamna shida na Wakikuyu kama sisi, lakini inafika mahali kwanza unatafuta serikali, unatumia ile serikali sasa kusaidia kutatua hii shida, na turona uguo niguo areka tondu koroti guo areka ri angiratunya uguo ngogoyo arauga agatunya mundu utakimugaga mukono akani andu acio mainaga kwaya yake no uguo tiguo areka tondu no cio raina kwaya yake nacio ni ndeiguira tha muno ri Ruto ndaramatambura no ni takataka koguo na no ndigwo mundu wa gwitu agitwira wega wa Ruto atwire wega uriku angiko na wewe uramugatha na kumuina ri ona enda ragutambura wakiri ngitira ri ciria riu tugicokereria ri mwaro gukorwo ri waku tukomba guikiria ni undu wa matemo ma mohoro tugithomerwo ni wakalura wa nyetu tugathi haraya Gatho cia mwanya ni twacokereria na ndumiriri iria yangenia muno ri ni ya Njoroge wa Trocadero akoragwo kuria Eldoret aroiga ati no akenio ni ruriri rwa Gikuyu aikorwo ndereti citu turacitwarithio ati andu mena utiganu wa meciria moteti no maragi uria turagi umothe ati we ukarekwo warie uyo akarekwo warie hatari kuruganirira hatari kuganiriria twarikia mundu akainuka nauga ni akenio ni gicati giaku seneta umugurire no ni undu rungire wakiri ni akwenda kuruga reke wakiri no uma kiaro na no uchumi rathi wega ginya gicati kiria gikitwo ni seneta no ni maundu macio ni motoroga ma opulence atige kuonania kuonania indo acihetha hithe anyway tuli house still ri ningwenda kuririkania mheshimiwa senator niwe wambiriirie bara thiini wa Kirima hindi ria atwirire atiriri atwirire rigiji ageithagia mundu taranunga na ningwenda riria egucoka nafasi yake to nigugicoka atwire kana hindi iyo niguo atuhenagia kana thaici niguo aratuhenia tondu atwirite rigiji akugeithagia guko twaranunga ciugo ciake tungicoka rekodi-ini riu ri tutikire hau tukihoro wa maundu maya tukoragiriria ma committees mauga ati andu aria othe marariho a ruriri ni mareheririo kwi chairman witagwo KJ wa Dagoretti South chair wa ICT ariho giti-ini giake kwi chairman yugi wa finance kuria Kimani ari ugite-ini giake koguo narrative iyo marakuheri marahe mwiroreri narrative itari na maguru itari nginyaniru na nikio ndakwira procedure parliament is a house of procedure igaidagwo ni procedure na nikio kuri that select committee egithie make decision hari mundu uri othia gutwara decision communicate na ko tu committee ha tungiangiri undu to mahe mundu uri okuma thia heani uhoro ugia turektekanio na nona ndungikuithia mundu ucio murigo oko mundu uri uhetwo njute yo ya go communicate go convey information ni mheshimiwa Kimani wa Icung'wa ndungithie uge ehe mheshimiwa Kimani wa Icung'wa ni aduta gite-ini giakwa ni tondu ni committee ya resolve in its wisdom yona atiriri haha reke tuvagio riu twikaranga ningi raundi iri engiri tondu ite cia chairman nacio itithiraga ri riria gwacoka ningi guthuranwo ri mheshimiwa wanyu twaco atuike chairman ri na mheshimiwa Ngogoyo atuike chairman ri hindi iyo ningi tukauga ehe gutikwagwo ni guthii uguo tondu ni maheo ite cikwagirwo ni kuheo mundu ungi riu rotation ni no ngia to understand ni process is a cyclical process na riria mundu agakaiganira riria arari chairman ndarahutikaga riu tukumuria tondu ni kuragicenjiri agie na winyihia no kiririria
guoko ndungi na angikiageria maundu tondu riu angikiaria na andu ega andu acio aranyarara hihi mahota gukamunyitirira mamucokio haria gatumbiri Reke tuke gwi senator ni tondu ni atuika adversely mentioned. Thank you. Maundu maria wakiri ararist maundu mena bata kiriribe-ini. Na siasa waweru ikaraga icenjagia. Iyo turari horo wa ngeithi cia geithanio ni William Ruto na mundu gwitwo Raila Odinga. William Ruto uria waturaga twiraga Raila ni murogi. Na ni mchawi na ni lord of poverty na maundu macio. Koguo maundu mauti maundu mena bata makwa rira matingiteithia andu a Kenya. No nyende kuga tondu igo horo wa shati yakwa no yakwa ndamigurite kindu actually ngirigire kindu 2018 is a very old shirt na ndagurite haria Kirinyaga road aria maraga hau na no guonie mundu wanyendeirie ciringi 300 na koguo riri ora igo horo wa opulence turari horo na helicopter turari mathiko kuria Baringo turakora helicopter kuu cia hana mugagaca aria twagithite na ngari na tukinoga muno koguo hatire opulence tungithie kwajia kwaria horo wayo kaundu kagingienda njikire very clear nigetha wakiri atige gukagweta ithuĩ tutiranegena ni kurutwo chairs hau hambe hanyita no hanyitwo wega niĩ ndiri na thina wa kurutwo gĩtĩ gĩa chair wa gĩthomo na ndehariirie tene na ndanaigua ũguo na gũkũ kwa mohoro thina witũ nĩ atĩ kwĩna andũ mainaga kwaya ya William Ruto agwitũ ndatunywo na nĩngugĩte nini ndamenyaga ona no gũtunywo ndatunywo karũngu atunywo metho atunywo mũrango atunywo seki atunywo nĩ ineo andũ arĩa mekwaya-inĩ ya William Ruto ũguo nĩguo tũraiga ndirĩkĩtie mũndũ ũgwĩtwo Waweru koguo tuge atĩrĩrĩ andũ acio rĩngĩ arathi gũtũgwetera haha ateo matinarutwo rĩ acio matingĩrutwo tondũ tũgũtie mũndũ ũtoĩ makoragwo mwena ũrĩkũ koguo atige gũtune mũndũ wĩ kwaya-inĩ atwire mundu utari kwaya-ini ya William Ruto urarime인ire aritia atigo tune maritwa mandu me kwaya-ini koguo Waweru tunyitane maundu na twarie maundu maria mangiteithia andu aitu renda ngogo yaria nigetha riu njurie kiuria gia gutiri page eho wakiri ndangimenya acio agweta othe ri metha-ini wa kwaya ire ikoragwo thiini ya William Ruto KJ Kimani Kuria acio othe mainagira William Ruto na tutiranoga kuga watunya Mũgĩkũyũ gĩtĩri cokirie Mũgĩkũyũ ũngĩ ũrĩa wĩinaga kwaya nengera wa mũmbi gĩtĩ kĩa budget nengera beti gĩtĩ kĩngĩ nengera andũ arĩa othe mũramenya nĩ mainagira William Ruto tigani kunengera kabira ingĩ tondu itĩ ici cia neto cigĩ consideraga region no he kaundu very important itakwenda kahituke wakire kugite tuhuraga William Ruto vure ati tutikoragwo na gĩtũmi turahura William Ruto 1 ni undu wa kunyita ciana na kuraga turauga thirikari ino ni overseeite kindu gitagwo abduction kumomorera andu Nairobi hatari na compensation na alternative turauga mihuko ya andu ri airi andu ni agwikira mbeca no ru ni kuruta arutite na payslip ni aninite yothe twina itumi njiganu cia William Ruto kunina economy ya Kenya indexes ciothe cironania hari register of companies o wiki kambuni ekuya 200 ni cirahingwo icio ni itumi ciria turatuma tuge atiriri tutingithi na William Ruto turauga andu aria marafuata William Ruto no psychophants tondu matirarora economy ri irathi na mbere atia na sekondi 33 niguo tutirihe na mirugamo no miruru yote ti sekondi 33 he undu goka tunyihanyihie mukuru uyu tunyitane kunyitana no tunyitane na andu angi othe no maheni tutinginyitana namo kuraga ciana tutinginyitana naguo guthukia economy tutinginyitana naguo ithuĩ turarugama na guthondeka bururi kwageria bururi na gukorwo na bururi ungitwara andu mbere senator Mario ni ngogoyo nimo maratuma ithuĩ turwe na William Ruto maundu maria marahutia muingi na mahinyĩrĩria muingi nyongerere uhoro wa gukorwo andu aitu matirathondekwo twareheirwo nyamu gitagwo SHA na Waweru andu aria mekire system iyo rona ya thogora wa bilioni 104 andu amwe ni maragwetithania na president na ungiona ngathĩti ya muthenya wa Wednesday ya Standard ni gukuonia maritwa hau iguru githomo anake itu kwareho new funding model gitiraruta wira na kamwisho biu Waweru ni kureka turarikia njuge William Ruto ndari murata na andu aria othe mamuteithirie kuona giti arahuthira hinya ucio o uria ugite hara clip-ini kumaingata na ingatire Rigathi wa Gachagua na ingatire Linturi na ingatire Moses Kuria ona waigua Moses Kuria kirwatia wira ari wira munene gukira uria nairwo riu ni araingata ndindi andu aria
othe mamuteithĩtie koguo nĩ mũndũ ũtarĩ ngatho ona wakiri ũyũ no ro rĩu haha no arĩkio nja wakiri tiri ha gutire handu president Ruto aingatire Rigathi wa Gachagua ndari handu president aikagia kura bunge na rĩrĩa mũico ni yatorirwo bunge ongeririkana Rigathi wa Gachagua augire hao wajumbe sio walinichagua sio wewe hawezi nitoa augo igire ajumbe aya rĩu amerire akimaguthukira akimeraga mutingĩnduta rĩu ni wakiona rĩu ni ukiona ka pattern ka maundu make ma kwihura githuri na customer ciake uria marakiaria rĩu makinya handu ri njira yao no igucoka eture uhoro wa economy the inflation for the first time tondu economy ithimagwo na indicators economy ndũngĩmĩthima na mbeca irio wĩna cio mũhuko tondu ti ũgũrire kĩ ũthire wagũra kana warĩa kĩ ithimagwo na indicators economic indicators inflation nĩ yumĩte 9% ĩgoka 3% tũko horo nĩ uhoro wa debt nĩ icokete thĩ nĩ reducete because borrowing ĩrĩa ĩrekagwo mbere ndĩrĩho maroni marĩa mararĩho marakuruĩte nĩ marĩhĩtwo mothe without defaulting importation dora nĩ gwĩte thĩ mũndũ ũrenda kũgwĩra kĩndũ koguo generally the cost the economic standards igakorwo ikiagĩra nĩ kwenda gũgũ fact check no Regina arang'ambĩrĩra aranjĩra well ti kũng'ambĩrĩra arahe mwerekera na thauti ĩrĩ igũrũ ya kũnjĩra hinge gĩbindi no nĩ ndakenio mũno nĩ ngũmwĩta rĩngĩ o ũguo mũrĩ nigetha tutirihenderetie no githitugo bakiria na maundu masha na paji yo ya bunge ngatho cia mwanya Onesmus Gogo ya mbunge wa Kajiado North ngatho cia mwanya Jonyuto senator wa county ya Murang'a na ngatho cia mwanya ndagitari Adrian Kamotho wakiri wa President William Ruto na mwiroreri na muthikiriria wa Inoro TV ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaini wa mothe handu-ini handu rĩothe twanyitanira nao Karo Maina na mwena ũrĩa ũngĩ Regina Wanjiko wa Mwaũragia na hwaini mwega njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mareto kuhaririirie kirerebe thaa ithatu. Every 5 seconds Gen Z that Gen Z that it's because they know now that we can do something about it and we're not going to sit down when they're ruining our country. Mimi nimekasirika sana. Tutirenda mutweka shirika but we want you to moke ta ageni moke mumenye terere ngai uyu tutungataga ni ngai uriku uyu andu magirifote maroka uyu andu merutagirira kiroko gakora andu 5 haha. Igogona kanitha-inĩ wa Jesus Ministry gũtabanio rungu rwa ũgitĩri mũnene kũrũmĩrĩra mũkana wa Gen Z. Borithi gũtharĩkĩra andĩki a mohoro gĩcanjama-inĩ kanitha-inĩ wa Jesus Winner. Mbeca iria maraiya reke ndĩmwĩre nĩ mũgũciona icio rĩu maraiya nĩcio makamũhenia nacio Saitani akagera hau na no mũkamathura inyuĩ o inyuĩ mũndorete haha o inyuĩ mũrakaya. Atongoria a ndini gũkĩrĩra thirikari nĩ kũhũthĩra imanjĩka cia mbeca kũhenereria etĩkia. Nĩ ta factory 35 iria cirĩ na makadamia nĩ makĩria ma makadamia ma bilioni 1.8 billion. Mũreke andũ mathiĩ na indo ciao tondũ mũcokaga kũhang'ahang'a o inyuĩ minister mũcokaga kũhang'ahang'a gũthiĩ kũrĩ thirikari ya China ĩmũkombere mbeca. Na tũrĩ na riboti ĩratarĩria kĩgirĩko kĩa arĩmi a makadamia kumana na kũhotoma gwa thoko yamo.
mwihoko wakwa ni watinda thayo gunyitogeni muroreri wa Inoro TV thini wa mohoro maitu ma thaa ithatũ ma kĩrĩrĩmbĩ rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura Wanyũtũ na kĩmũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Njĩtĩkĩrie kũmenyithie maũndũ marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩkũmathĩra. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ andũ 38 nĩ manyitĩtwo makĩgwetanio na njama ya gũthararia igongona kanitha-inĩ wa Jesus Winner Ministry kũrĩa macokete kũhũngwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Ona kũhana ũguo igongona rĩtinathi na mbere ta ũrĩa mamenyerete mũthikabu wa kanitha ũcio Edward Mwai akiuga nĩ oheire majenzi ona ndarĩ na ũru nao ĩndĩ marũrũ ma imwana ici matinahorera. Jenga wa Wambui nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Ni maafitha borithi arĩa matinda mathiũrũrũkĩirie kona ciothe cia kanitha wa Jesus Winner Ministry mwena wa Roysambu meharĩirie kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩa Gen Z arĩa marerũmĩte keni nĩ megũcera kanitha ũcio. Gũtirĩ ũgwĩtĩkagĩrio kuoya mbica yothe kana kũingĩra kanitha na kamera na thengia wa maya mothe kumana na itu rĩa hahũ igongona rĩthirĩte mathaa manini mbere ya ũrĩa gũkoretwo. Ũmũthĩ nĩ twathura kũrĩkia mbere ya ũrĩa tũrĩkagia because of course there is a lot of tension. Na mutungatĩri akiuma na maũndũ mangĩ agũthiaga gwĩka. He have some few things agũthia gwĩka after service. No tikuma twauma tene ona twambĩrĩrie service itu tene. So as usual twambagĩrĩria service itu kĩndũ 1:00 ũmũthĩ twambĩrĩrie kĩndũ 6. Andũ mauma kawaida mekũhũrĩte igũrũ na thĩ na ibada yathio wega tondũ andũ a Jesus Winner matiĩtigagĩra. So I'd come here to voice my concerns. The entire place was in tension. I can't say it may fail because we have not seen people being tear gassed here. We have succeeded. Everyone was afraid. They need to know that we are capable of these things and we can do it if we want to. I could see Pastor Mwai mentioning Gen Z every 5 seconds. Go check the video. Every 5 seconds, Gen Z, oh, Gen Z that. Gen Z, oh, Gen Z that. It's because they know now that we can do something about it. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ makũmithĩtie mũbango wa majenzi makĩmoria matĩe nyũmba ya Ngai gũkũ makĩrũ makeni matikũrega mbeca iria marerĩirwo ni President William Ruto. Kanitha ũcio tũrambĩrĩria gwaka kana ũcio twambĩrĩirie gwaka nĩ twaigua nĩ tondũ nĩ ũrahũrwo nĩ andũ aingĩ nĩ hĩndĩ tũkũruta indo iria ciothe twĩnacio na no tũgwĩta president hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha oke arute indo ciake. Mũcame Ngai ũyũ mũke tũtirenda mũtuĩke acirika but we want you to mũke ta ageni mũke mũmenye atĩrĩrĩ Ngai ũyũ tũtungataga nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ andũ 40 maroka ũyũ andũ merutagĩrĩra kĩroko gakora andũ 5 haha. Mwena-inĩ wake mũthikabu Edward Mwai akiaria na arũmĩrĩri a kanitha ũcio augĩte we ndarĩ na thĩna o wothe na rika rĩa Gen Z na nĩ arĩkĩtie kũmohera. Of course I didn't speak, but the temperatures, they spoke for me. The pastor was afraid. It's not business as usual. Look at the place. Not business as usual. And that's what we wanted. We have succeeded, guys. We have, and we are happy about it. And you know what? You give out more money, we'll be back. If we daddy atwero more than to me talk a spiritual dad. If I don't have a dad, I have a good dad who takes care of me. No twaga terere president daga makue. Daddy witone twa mohera na kiohere andu aria othe mamwarĩtie ũru. Daddy ne tukwendete. Ngai athie na mbere na kũmũgitĩra. O andũ 38 nĩ manyitĩtwo makĩgwetanio na njama ya gũthararia igongona rĩa kanitha wa Jesus Winner Ministry kũrĩa macokete kũhũngwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Nĩ igongona rĩrĩa rĩthiĩte na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene na thengia wa maya mothe arũmĩrĩri a kanitha ũyũ magĩkũmithia gĩko kĩa Gen Z kwenda gũka kanitha ũyũ no kũringana na majenzi maugĩte mena mwĩhoko ndũmĩrĩri yao nĩ kinyĩte. Ngiribotera Inoro TV kuma Roysambu mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Jenga wa Wambui. Ngatho Jenga wa Wambui. Tũrĩ o hau nĩ atĩ rita rĩa kerĩ kiumia-inĩ kĩmwe nĩ kuonekete gĩko kĩngĩ kĩa maabitha a borithi gũtharĩkĩra na kwagagia andĩki a mohoro marĩ mawĩra-inĩ mao. Mũthenya wa kiumia maabitha a GSU arĩa marokete kũiga ũgitĩri kanitha-inĩ wa Jesus Winner mahũrĩte na gũtunya mũhũri wa mbica wa Royal Media Services Mulindi Kare indo ciake cia wĩra hamwe na thimũ yake ya moko. Nĩ gĩko mũnene wa borithi Douglas Kanja amenereirie akiuga nĩ kwagĩrĩire kũhe gĩtĩo mawĩra ma andũ arĩa angĩ. Wangui wa Mwangi niwe wĩna riboti ĩno.
Rushini rwa muthenya wa kiumia andiki a mohoro marokete Rwesambu mihango-ini yao ya kiwira kuria kwirikanite andu ethia rika ria Gen Z ni mauma mekinyie kanitha-ini wa Jesus Winner kuonania kwaga kuiganira na giko gia President Ruto gia kuheana ciringi milioni 20 kanitha-ini uyu. No andiki a mohoro mari mawira-ini mao niguo muhuri wa bica wa Royal Media Services Murindi Kare onekete akioya bica cia borithi makinyita andu na kumaikia rori-ini undu uria utumite atharikirwo na atunywo indo ciake cia wira. GSU walikuwa wanashika vijana wakeka kwa gari, so nilikuwa napiga hiyo shot, wakanikujia, wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakadelete kila kitu kwa kamera na wamebaki na hiyo kamera, wameninyang'anya flash disk nilikuwa nayo, wamecheck kwa mfuko, kila kitu kwa simu yangu wamedelete. Gatagati ga gicanjama giki andiki angi a mohoro ni maigiriire uhoro uyu makienda borithi macokie kamera na indo ingi iria matunyite Mlindi. Nigiko munene wa borithi Douglas Kanja akomithitie akiuga ni hari bata o mundu atie wira wa mundu uria ungi. The National Police Service works very closely with the media team, the members of the Fourth Estate. We are all in the same space and we are operating together. So if we could be having one case here and there, that does not reflect the position of the National Police Service. Nirita ria kere kiumia-ini giki borithi monekete guthagathagia andiki a mohoro mari wira-ini wao thutha wa giko kingi muthenya wa Jumatano kuria muhuri wa bica wa sesheni ya NTV na murunawe mahorirwo na gutunywo kamera na bica ciao igithario gaheha-ini iria ciari Shauri Moyo na Majengo guku Nairobi. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Igatho wa Ngui wa Mwangi. Muthikabu wa kanitha ya Gatoleki Simon Peter Kamomwe oritie a Kenya kwaga kuhenererio ni mbeca niguo magwe mutego-ini wa gugathura atongoria au ngumania, undu uria ugacungiriria a Kenya kuheritheka ni kwaga ukinyanirio wa ciraniro iria merirwo. Ataririe etikia na atongoria marahuthira imanjika cia mbeca kuha a Kenya handu ha kuruta wira uria ungiguna a Kenya othe. Woni wake ukibaibio ni atongoria kanitha-ini ingi ta uria Charles Gikunga wa Kariuki aratariria. Kanitha wa Gatoleki o ringi ni uthiite na mbere kwanirira murugamo wao hari gutetia utongoria muru wa thirikari. Rita riri ukioneka kuria Kenya metheme gukanacokia kara haria marumirwo githigithanio-ini kia utongoria muru uria utefefetie bururi. Muthikabu wa kanitha wa Gatoleki diocese-ini ya Nairobi Simon Peter Kamomwe athingereirie kanitha no guthie na mbere kumurika atongoria makiria riri maraga gukinyaniria ciraniro ciao. Igongona-ini ria mitha kanitha-ini wa Holy Rosary Catholic Ikino kaunti-ini ya Kiambu, Kamomwe atariirie uria atongoria marahuthira imanjika cia mbeca kuha Kenya handu ha kuruta wira uria ungiguna Kenya othe. Murikana na hindi ya campaign twahenirio na ki na mbeca, na riu murikane uria mareka nicio maretha mena ciondo igiri, kimwe ni kianyu kiria kingi ni kiao, nigetha magitua kuinuka magakinuka na kindu. No mbeca iria maraiya reke ndimwire ni muguciona icio ri maraiya nicio makamuhenia nacio. Saitani akagera hau na no mukamathura inyui, o inyui mundorete haha, o inyui murakaya umenye Kenya mutikorwo mwe serious, no mukamathura na ni mbeca cianyu cia thibitari cia maundu maingi muno ma bururi. Mbeca cianyu nicio ri maroya na nicio makamurehere, na ni inyui no mukamathura umenye muri aroge. Naguo kanitha wa Mesia matongoretio ni muthikabu wao munene Peter Kihara makiuga ni wega atongoria aya mage uhinga uiguithanio-ini wao na kumurika maundu maria maragumira Kenya. Ni kwagiriire tugeciria maundu na mwiciriria wa ithe witu, tondu mwiciriria wa Ngai uria twitaga yawe ni mwiciriria mwega. Hatika gukorwo ati hihi riu ningi andu mekungana uguo ucoke ningi kumirire maundu mangi matangigucithia ithe witu. Kuringana na etikia kanitha uyu marenda atongoria aria marang'ethanira kwamba gutungatira muingi
uria wa mathurire. Mutugo wa kuheana uteithio wa mbeca makanitha-ini ukioneka gutaurwo na njira ngurani, amwe makiuga ni njama ya kugayukania etikia na kuahurania makanitha. Turenda kuona bottom up, turenda kuona andu aria methe makiambatira, turenda kuigua mbia cie muhuko-ini, story nyingi ni itiganwo nacio na siasa nyingi cia ngari itiganwo nacio. Andu kuikara ngari iguru itiratuteithia, kiria gigututeithia na andu macoka mawabici marute wira na ithuĩ twĩ gũkũ ground tuigwe kwĩra ũrarutĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ndũmĩrĩri thaka mũno makĩria kuma kũrĩ atungatĩri. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto erĩte arĩa mararegana na mũcango wake kũrĩ kanitha methe wĩra ũngĩ wa kũruta tondũ ndegũtiga kũnyitĩrĩra kanitha bũrũri-inĩ. Akiaria kanitha-inĩ wa AIC kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ akumithĩtie arĩa maramunyũrũria na makamunyũrũria mũcango wake kanitha-inĩ, akiuga no mekũhotwo. Nĩoete mwĩko ũcio gũkorwo akĩhũrĩra ndebe ngwatanĩro yake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Rĩrĩa President Ruto eranĩire mũcango wa milioni 120 kanitha-inĩ wa Jesus Wina kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩ kwagĩire na mbũkĩrĩra nenda-inĩ cio kinyanĩria. Andũ amwe makiuga President nĩ angĩahũthĩrire mbeca icio kũguna andũ aingĩ makĩria. Ona kohana rũguo mũthenya wa kiumia tarĩki 9 mweri wa gatatũ arĩ kanitha-inĩ wa AIC Keses kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, kanitha ũcio gĩkũngũĩra mĩaka 8. President augĩte gũtirĩ mũndũ kana mĩario ĩkũmũgiria kũnyitĩrĩra kanitha. The pushback from the people who don't believe in God, who don't believe that we should be building churches, who don't believe that we should be supporting the work of God in Kenya. I want to say, as the leader of this nation, by God's grace, that this nation, God will be known, and this nation will be strong, and we will do great exploits in this nation called Kenya. Ngwatanĩro yake na kanitha mbere ya gĩthurano kĩhĩtũku nĩ yamũteithirie na njĩra nene kũiyũkia ũhotani gĩturwa-inĩ gĩa president na gũikia nja Raila Odinga, ona gũtuĩka nĩ anyitagwo mbaru hĩndĩ ĩyo nĩ president wa tene Uhuru Kenyatta. Rĩu president aroneka ta arauha makanitha arĩ na mwĩhoko wa kwĩhũrĩria etĩkia a ndini itiganĩte bũrũri-inĩ mũno thutha wa thirikari yake ica ikuhĩ kwaga ngumo na mũingĩ. Mimi nawasihi ya kwamba musitishwe na wale ambao wako kwa mitandao ati wanajaribu kutuambia ya kwamba hatuwezi kujenga kanisa la Mungu. Tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ kanitha imwe ta Gatoreki na PCA iregete mĩcango yake na ya ateti ikiuga itikwamũkĩra mbeca itaramenya kũrĩa ciumĩte. And those who are against the word of God in Kenya, those who are against the building of sanctuaries in Kenya, supporting the word of God in Kenya, they will fail and they will not succeed. Nĩ agathĩrĩirie ngwatanĩro yake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, akiuga itemi rĩa ngwatanĩro ĩno nĩ kũguna mũingĩ no ti ateti a Kenya Kwanza na ODM. Na nimesema na nitarudia, tunaunganisha taifa letu la Kenya sio kwa sababu ya kugawana vyeo ama kupanga ushindi wa siasa. Tunaungana na tunaunganisha Kenya kwa sababu ya kupanga vile transformation ya taifa letu la Kenya itaendelea kwa kasi. Odinga nĩ athundũrĩte njĩra ya gũkorwo thirikari-inĩ iria cioya wathani ona thutha wake kũhotwo. Bata wa gĩthurano kĩrĩa kĩrĩ goro mũno Afrika ũgĩkĩrĩrwo nganja angĩkorwo mwena wa mũng'ethanĩro ũcokaga kũnyitana na thirikari. Competition is good because it gives us winners and losers. Unity is better because it creates a win-win formula for everybody. It creates winners without losers. Nobody loses in unity. Everybody wins. And that is why Waswahili wakasema umoja ni nguvu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ okĩrĩire atongoria arĩa marauga nĩ arathiganire a Kenya na njĩra ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũiguano na President Ruto.
Akiaria ari mwena wa Suna, Raila augite Ũiguano uyu ni wa kurehe miturire ya Kenya na mbere. Ihinda-ini riu nake mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka erite a Kenya ati mithingi ya bururi wa Kenya ni renyenyeka na nikio bururi utarathi na njira iria yagiriire. Acakaite uteti wa uthagani uria bururi uria urathi na mbere bururi-ini. We allow the digitalists to move out. We have Anastasia, of course, those are the MPs, the MC, and now there's confusion. Tumeelewana vizuri? Wengine wanasema ni usalata. Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Tumesaliti nani? Hakuna mtu tumesaliti. Tulikuwa tayari tumesema tunataka kuendelea mbele na watu, na wao wenyewe nikamwambia tuendelee mbele, wakakataa. Nasema mara Raila akatuuliza. Mimi niliwaeleza. Singewaeleza. Hakuna mtu sikuchika mgana Mgana kila mtu. They are Kenyans, young Kenyans, who are visiting church leaders, not in a very pleasant manner, but they are saying, we want our country back. Our foundations as a nation are truly shaken. And that is where there is hopelessness. Over 6 million of our young Kenyans gone through university and they are not able to get work. And there is desperation at the home front. There's even lack of peace because they go out to the industrial area to look for those jobs and there are none. When the funding model is not able even to make sure that children from the poor families are able to access higher education. Na tukigira thiini wa urimi wa makadamia ni ati kio kia arimi a makadamia kiaga guitangirwo thi kurumirira hahu ya kwaragana kwa urimi uyu ni kumana na marihi maigoti mari arimi majitie kwamukira. Kurugamio kwa wendia wa makadamia nja ya bururi makiria bururi-ini wa China kwatikite urimi uyu na njira nene. Urugamiriri wa ikundi cia arimi makiuga makadamia ma muigana wa ciringi bilioni 1.8 matire medio. Boni Wathuku ni uhariririe riboti ino. Itura-ini ria Gatũgũra wodi-ini ya Kabare kaunti-ini ya Kirinyaga ni kumwe gwa kuria gukuragio makadamia na njira nene na icera-ini ritu kuria arimi mwena uturamakora andu maihuritwo ni kiha kia uria gukoretwo na thogora mũru wa makadamia. Ceceni ya Inooro TV ni yejerete kiria kiracũngĩrĩria thina uyu. Undu wa mbere uria tuonete ni ta ihera tuonaga tondu akorwo ni Mũchaina hindi ria bwabingurwo ambiriria guka kugura makadamia mitu makadamia bei-ini thiaga iguru biga nginya 150 no thirikari riria yabingiriria Mũchaina makadamia makagwa thi ona tugakinya kuigwa ta tungimitema riu ungi ciengandamia irari kindu ciringi tegana irateremo kwa riu iragurwa kindu ciringi 60. That means thirikari ingiaga gutikia ya broker ni kuonania murimi wa makadamia ndagatetheka. Na thutha wa makadamia kugethwo iganda-ini rikonyoraga makadamia ni kuohorokireire kuona ati makadamia maingi maria makoretwo makigethwo matire marendio. Na kuringana na muikariri gitwa kiama kia Korea Nut Traders Association Johnson Kihara augite ati makiria ma iganda 35 nicio ihingirirwo gutabania thogora ino. Kihara agiukira minister wa urimi Mutahi wa Kagwe ni kwaga kuhingura thoko ta uria ru nake makoretwo magikana hau kabere undu uria ucungiriirie makadamia ma muigana wa ciringi bilioni 1.8 gukorwo mathito-ini undu uria ugite ati ni hathara nene. Uguo makadamia maria mari mathito-ini tondu ni ta factory 35 iria cirina makadamia ni makiria ma makadamia ma bilioni 1.8 billion. Mureke andu mathie na indo ciao tondu mucoka kuhang'ahang'a oinyue minister mucoka kuhang'ahang'a guthie kuri thirikari ya China imukombere mbeca. Ni undu uria ukoretwo ni muikariri gitwa wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate kama Mũrango okireire akiuga ati mogaruruku maria marakoretwo marehetwo na hau kabere nimo makoretwo magiteithiriria murimi indi riu wothe gukorwo gitangikira thi. Umuthi nganda miri iguritwo ni muburi biathara uyu guti muguri ungi Kenya ngibota guciigura na ningi tugire nginya tugirire ta ambassadors tuhendaga kwetha thoko na nja twethe thoko kundu gugwitwo China twethe thoko kindu gigwitwo Europe. Njuri thoko eno ya China ya ngandamiri na makoro irenda gutanirio niki tondu ria twavinga tuga tutikumiendia ri niku twamitaniri na ni aruma mbia. Kiganda-ini kimwe kiria ceceni ya Inooro TV hotete kuingira ino niyo mbica iria iratutunga na aruti a wira guku aria matarenda kuonekana maugite ati ona kambuni nyingi ni cianjitie gubutana. Guora twinaguo ni atiriri hindi ria andu matari wira ri
Hĩndĩ ĩrĩa mbeũ citarathire andũ matirĩ wĩra na rĩngĩ ona macini nĩ cirugamĩte gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere nĩ kũhinga tũrahinga maũndũ ta macio. Mangandamia inakuja na soko hakuna, so ile kitu tunauliza ni kama tunaweza pata, yani serikali inaweza fungua soko at least tupate mangandamia inaingia na inauzwa, juu sisi kama wafanyikazi tulikuwa wengi, hatuko venye tuko, na hata sisi tuko sure kama kazi itaendelea hivi hata sisi hatujui tutaelekea wapi. Kiganda-inĩ gĩa kerĩ kũrĩa tũcemanĩtie na mwene onake ũrĩa tũkũhitha akauga atĩ ararĩ na aruti a wĩra 1,000 ĩndĩ rĩu atigarĩtie aruti a wĩra 30 kuona atĩ makandamia marĩa aragũrĩte matirĩ marauma nja nginyagia thoko-inĩ. Kwambia arĩa twambire kũgũra ndaĩ na aruti a wĩra hakuhĩ 1,000 arĩa twakoragwo nao gũkũ, no kũringana na wamuzi ũrĩa warutirwo nĩ CS ngĩamba ngĩmarũgamia tondũ ndarigirwo ngũmatwara kũ, ngĩrigwo na stock ĩrĩa ngũrĩte kũrĩa ngũmĩtwara, koguo ndambire kũmarũgamia thaa ici ndĩna aruti a wĩra ta 30 na kũringithio ũguo ko mũrũgamo nĩ megũthiĩ na mbere na mũrũgamo ũcio, rĩu ngũkorwo ngĩhana tarĩ kambuni ngũhinga tondũ ndirĩ na otherwise ndirĩ na thoko. Arĩmi marenda thirikari mahingũrĩre thoko na nĩguo mahote kwendia ngandamia ciao amu rĩu nĩ marĩkĩtie kĩmera gĩa kũgetha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatũgũra Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũngĩ nakuo mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte maabitha a borithi nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha gũcokia thayũ mũhaka-inĩ wa Kisii na Transmara kũrĩa rĩu andũ 3 marĩkĩtie kũragwo kũrũmĩrĩra ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ. Kanja akiuga nĩ atũmĩte maabitha a borithi a kũigana kũhoreria ngahĩha icio. Moses Ngige nĩwe wĩna riboti ĩno. Rĩu andũ 3 nĩ marĩkĩtie kũragwo thutha wa ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ gũtumũka mũhaka-inĩ wa Kisii na Transmara kũrĩa ikundi 2 cirang'ethanĩra ciĩthaĩte na matharaita. Mũnene wa borithi Douglas Kanja akiuga nĩ marĩkĩtie kũrekereria ikundi cia maabitha a borithi kũhoreria ngahĩha ici iria ciratumũkire kũrũmĩrĩra wĩici wa mahiũ. You know, this is something that was started by one cattle raider and stealing a cow and its calf from the neighbors, and all that brought all those issues that are there. But we have managed the situation very well. Our officers are, we have heavy deployments on those areas to ensure that there is peace and security in that area. Kanja augĩte ũũ ceceni-inĩ ya borithi ya Thika hĩndĩ ya kũhingũra kanitha wa maabitha a borithi. Gũkũ akiuga kwĩna mũbango wa gwakĩra borithi nyũmba njega hakuhĩ na kũrĩa marutagĩra wĩra. We are working very, very closely with the Ministry of Housing so that it can also be able to develop housing accommodation for our officers alongside the affordable housing. We have already started doing houses in Kilimani area where we have done very well actually. Oho Kanja nĩ ahithũrĩtie atĩ kwĩna mũbango wa kũhĩmbĩria teknolojĩ na kũnina mabuku ma OB kũrĩa a Kenya marĩtungatagĩrwo nenda-inĩ mategũbatarĩka gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi. As you know it, today we have the handbook that is to be found in all the police stations at the report office. We want that one kicked out and replaced by the digital OB. The digital OB through which you can be able to report to the police in the comfort of your home, in the comfort of your office. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika. Nani njĩtagwo Moses Ngige. Na riboti ya Moses Ngige niyo tũkomba kũhũmũka nayo ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Katheci cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua o rĩngĩ nĩ orotete thirikari nĩ kĩrĩa araiga nĩ endetie nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas kũrĩ raia ũmwe wa bũrũri wa Turkey, kũrĩa oho ongereire atĩ nĩ kũrĩ na njama ĩngĩ ya kwendia mĩgũnda yothe ya njera gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya kanitha-inĩ wa ACK Holy Trinity mwena wa Kitengela, Gachagua oho nĩ arĩkĩtie kuga atĩ ũhoro ũrĩa ũtekĩrĩtwo mũkonde, augĩte mĩtaratara yothe ya wendio ũyũ nĩ rĩkĩtio ĩndĩ ambunge matingĩaria kana kũhũra mũbango ũyũ amu othe nĩ makirĩtio nĩ thirikari ĩno.
Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kajiado akiumagario nĩ atongoria matiganĩte, ũrĩa warĩ mũnini wa President Gachagua nĩonekete kumbũrania kĩrĩa augĩte nĩ njama ya thirikari ya kwendia nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas. Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Ikiletwa pale cabinet nikapinga. Peke yangu. Watu wengine wote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hiyo. Mimi peke yake ndio nisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Gachagua oho nĩonekete kumbũrania njama ĩngĩ ya wendia wa mĩgũnda yothe ya njera, ũndũ ũrĩa augĩte ũgũkorwo rĩigũtha-inĩ nĩ kũrĩ bũrũri. Njera zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile iko ndani ya jela yote itabomolewa. Mpaka atani they will be demolished. Yote imeuzwa. Sasa amemeza upinzani. Wabunge wetu wote wamepewa pesa, vitu vimeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. Oho Gachagua augĩte kĩonia kĩa mathĩna marĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri nĩ ũndũ wa ũtongoria mũru makaninwo nĩ andũ ethĩ tu, na nĩkĩo rĩu amorĩtie metĩkĩre kuoya ibandĩ o hamwe na kwĩyandĩkithia na namba nene ta ikia a kura. The Gen Zs and the millennials will sort out the problem of Kenya once and for all in the next election. So see, kuwaomba tu, much as you are doing a good job with the smartphone, the real job is ahead. You must take IDs, you must register as voters, and turn out to vote. Gachagua no athiĩte na mbere kwĩrĩra mũingĩ atĩ akarugũria kĩama gĩake mweri wa gatano mwaka ũyũ, kũrĩa augĩte mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu agakorwo aumĩte kaunti-inĩ ya Kajiado. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate Muthoni. Mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia ũkoragwo ũrongoreirie matacukia ma atumia harĩ ũkinyanĩria wa ihoto ciao na mĩeke ũtongoria-inĩ wa ikĩro mwanya mwanya. Mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ atumia nĩ marahũkĩte na kũiyũkia mĩeke ũtongoria-inĩ, noho gũtongoria biacara-inĩ, mathomo-inĩ ona ũtaaramu-inĩ wa maũndũ ngũrani. Wangari Maria wa Mũigana nĩaranĩirie na thathauri a maũndũ megiĩ ũkũria wa atumia na akaharĩria riboti ĩno ya mwanya ya ũkũria wa atumia bũrũri-inĩ. Mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia ũkoragwo ũkĩrongorerio ũtorania wa atumia na itemi rĩao maũndũ-inĩ mwanya mwanya ma ũkũria. Tũkoragwo tũkĩrora maũndũ megiĩ atumia othe a thĩ na maũndũ marĩa makoretwo magĩka thĩinĩ wa mawĩra mao. So this day is specifically for women na gũkũngũĩra mawĩra na progress ya atumia thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ mũthenya wa kwĩririkania na gwĩciria na gwĩcũrania maũndũ marĩa mekĩkĩte ma gũteithia atumia. Thĩ yothe ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ, bũrũri wa Kenya nĩ ũrerahĩra makinya ma bata marĩa mathiĩte na mbere na gũtacũkio nĩ atumia ikĩro-inĩ citiganĩte. Tũrona atumia aingĩ mũno makĩyumĩria thĩinĩ wa public service, tũkamona thĩinĩ wa ihonge cia thirikari-inĩ in senior positions, na tuka-encourage nginya angĩ aingĩ meyumĩrie nĩgetha ona moe itĩ cia ũtongoria. Mũthĩ ũyũ ũrĩa ũkinyanagĩrio tarĩki 8 mweri wa 3 ona ũkahe mweke gũtambũrwo kwa amwe a atumia ngũthi bũrũri-inĩ. Mũtumia wa mbere igĩkũngũĩra nĩ mwarimũ wakwa wa primary, Mrs. Wanyoike, mwarimũ ũrĩa wathomithirie Gĩthũngũ. Ndĩreciria mũthenya wa ũmũthĩ akoragwo arĩ head teacher cukuru ya Retete Primary School kũrĩa Mathĩra. Harĩ mũtumia ũngĩ ingĩenda kũgweta wa gwitũ Nyĩrĩ wetagwo Wangari wa Maathai. Ucio nake nĩ mũtumia warũire mbara nene mũno ya kũrehe ũiganania na wagĩrĩru harĩ mĩtũrĩre ya atumia. Mũtumia wa kerĩ nĩ Mheshimiwa Martha Karua. Ũcamba wake nĩ ũheaga mũno encouragement. Muthoni wa Ithanjĩ ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa macani rĩa Gĩtugĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ agathĩrĩirie arĩmi a itinga rĩrĩ nĩ kũhe mweke atumia ũtongoria-inĩ ona matũũra-inĩ. Thĩinĩ wa bodi ya Gĩtugĩ tũrĩ atumia erĩ na andũ arũme atatũ, na ĩno bodi no ĩrĩ atumia thĩinĩ wa Nyĩrĩ county. Niĩ no nyende kũũmĩrĩria atumia bũrũri wa Kenya na mũno mũno arĩa rũrĩrĩ kũmera atĩ matikeire marĩ a bata
na mena hinya wa gutongoria communities ciao na bururi wa Kenya. Waruguru Kiai uria oho ni wakiri ni amenereirie mutugo wa kunyururia atumia riria meyumiria gwetha mieke ya utongoria. Hata kama hawana pesa, tumathure, tumanyitirire. Face ya utongoria thini wa Central Kenya ni gucenjia muno na nitukugia na andu mena more vision ya guteithia communities ciao, counties ciao na ruriri ata whole. Population ya Kenya 51% ni atumia. Koguo ona mawira-ini 51% yagiriwe gukorwo iri atumia. Koguo tutitwakinya haria turenda guthie. We may not be where we want to be, not we handu haria hagireire, na tungiheo encouragement gutiri undu mutumia atakita gwika thini wa utongoria wa bururi wa Kenya. Ritana ni kuri thirikari kuongerera kigina kiria githukagirwo ukuria wa atumia kiria maugite riria kiaramatwo wega ni kirehaga umithio munene. Ni ngiririkana wira wa Nyeri County twaina more than 200 groups iria ciateithirio ni grants cia atumia. Ukona riu atumia mena bia ciao ni marakombanira, ni marahota kuriha school fees, ona mundu no oe loan athie eteithie kivyake thini wa gurufu iyo. Wa muthingi ni kuria muingi uyuki utongoria wa atumia kurutia kuria matura-ini o nginyagia iturwa-ini cia ngathi ya iguru, na nigetha o mwaka muthi uyu ugikinyanirio ukaumwo thutha ni matacukia kihiri ma bururi ukuria-ini wa atumia. Gerifo Tera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thibitari iria iri rungu rwa makanitha ni thite na mbere na gutetia mutaratara wa marihi ma thibitari ma SHA ikiuga ona thengia wao gutungatira na banene ya arwaru. SHA ni irekururia kumariha. Wacuka wakiarie niwe wina uhoro makiria. Magana ma aikari a matura ma Embulbul Kajiado ya Rugongo nio mekinyitie kanitha-ini wa Gatoreki wa Embulbul kwamukira motungata ma urigiti matari marihi. Afya ya binadamu ni kitu ambacho ni muhimu zaidi, ni kipaji ambacho tumepatiwa na Mwenyezi Mungu, na pamoja na madaktari tunachunga kipaji hiki, na kanisa limekuja kwa mstari wa mbele kuwasaidia watu wetu ili waweze kupata matibabu ya bure, waweze kujua wapi ambapo wanasumbuka katika maisha yao, katika miili zao. Muingi makiuga motungata maya maheanetwo riria marabatarika makiria, amu aingi matirekinyiria marihi ma thibitari magitetia mutaratara wa SHA. Tondu ona ni ngoragwo ndi diabetic na thia thibitari ngaga ndawa, so gutiri ndingihota kwaria wa cina SHA ni ngire tu tondu is beyond my power. Na nikio turonire community no itu ya buruburu ni ratambika muno tondu na tugire na free medical camp. Ndebe ukakaigika tondu no amenya andu aingi matikona hoti wa guthie thibitari. Nikio wona ma mirimu ikingi tondu andu aingi matirahota guthie guthondekwo nundu wa pesa. Nchi kwamba ni wapi ambapo watu wetu wanatatizika, ni kitu gani ambapo serikali inaweza kufanya ndipo sa mambo ya matibabu ikuwe affordable. Watu waweze kwenda kwa hospitali kupata huduma kwa gharama ya chini. Kuringana na urugamiriri wa thibitari cia Gatoreki iria iri gicigo-ini giki, ona thengia wao gutangikira namba nene ya arwaru, mutaratara wa SHA nduri urahota kuriha thibitari ici na uguo kumarituhiria wira. Pia kwa hospitali zetu hasa ya kanisa tuko na changamoto kwa sababu tumehudumia watu wengi, lakini SHA kulipa ni changamoto kwa sababu wanachelewesha ama saa nyingine hata hatujui chenye inaendelea. Kwa hivyo SHA ni kitu ambayo inatupatia changamoto sana kwa sababu tunahudumia mgonjwa lakini malipo inakuwa changamoto. Thini wa kambeno ya urigiti, murimu wa cukari, kuhaica gwa thakame, murimu wa maitho na wa marungo gatagati-ini ka ingi nio igumiire aikari a guku makiria. Kana tondu wa riri ndikumenyaga ndina cukari ni waigua riu ungikirwo guo kithe ndukuigua no ria riu wina thina ni pressure nayo ni yakwa ya tene muno na ndawa ndiona no ndikunyuite. Handu-ini ha Inoro TV kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo, Getwo Wacuka wa Kiarie. Tugithi na mbere ni ati thirikari ni thingatitwo yarire mitaratara ya kurunga mutaratara mweru wa githomo CBC niguo gutigirira arutwo aria makaingira gikiro-ini gia senior school matikagumirwo ni mihinga. Ni uge wikitio ni aciari mwena wa Buruburu Phase 2 guku Nairobi hindi ya igongona ria gukungwira muthi wa taranda cia arutwo thukuru-ini wao. Sam Njuguna ni utuhariririe riboti ino.
Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa taranda thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wajan Kim mwena wa Buruburu Phase 2 gũkũ Nairobi, arutwo megarĩkĩte na kuonia aciari ao marĩa meriragĩria gũgatuĩka matukũ ma thutha-inĩ. Aciari makĩgana moguni ma mũtaratara mwerũ wa gĩthomo CBC. Kĩrĩa mwana angĩenda gũthomera, kĩrĩa mwana angĩenda gũgatuĩka, akĩonia aciari na njĩra ya kwĩhumba, kwaria na ciĩko. Mbona watoto wangu wamejitokeza wakakuwa very creative. Wangu mdogo wa grade 6 ametengeza kipochi hiki na uzi akashona akakuwa very creative. Huyo mwingine leo alikuwa ni lawyer. Hii ni mara yangu ya kwanza kuona career day kwa shule na imenipendeza sana. Mũtaratara ũyũ wa gĩthomo wa CBC ũkĩgwetwo ta gĩtugĩ gĩa kwandandũra meciria ma arutwo. David Jega nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ. Igakorwo igĩka maũndũ various nigetha matuĩke motivated na matuĩke makuona how future will be hĩndĩ ĩyo yakinya, na arimũ nĩ merutĩire biũ. Na kuona nĩ hĩndĩ bũrũri ũreharĩria kwĩhĩmbĩria gĩkĩro gĩa senior school mwaka-inĩ ũkĩte, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo magĩthingatwo kũhanyũkania na mahinda. Na no tũragĩa ona thaa ici na kwenda kũria thirikari ĩtũhe mĩerekera ĩrĩa mĩrũngĩrĩru kũrĩa tũgũtwara ciana citũ ciarĩkia grade 9. Koguo no tũhoe thirikari ĩtwĩte ona ma workshops kana training nigetha tũharĩrĩrio kũrĩa tũgatwara ciana citũ cigĩ-transit grade 9. Uge ũrĩa ũteterithĩtio nĩ mũmbunge Mark Mwenje wa Embakasi ya ithũĩro. What we don't have is a clear roadmap on the curriculum that will be there in senior secondary. So sometime between now and hopefully by October, we'll have streamlined that. We need to do a lot of training for our teachers who are in senior secondary school. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Buruburu Phase 2 gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngatho Sam Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩkĩte mũbango wa gwaka ndaraca ya Gacuha ĩrĩa ĩratanywo kũnyitithania matũũra ma Njura, Gathiraga, Turasha na Mawingu. Ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kĩgio kũrĩ mũingĩ wa matũũra maya arĩa maugĩte gwakwo kwayo nĩguo kũmaninĩra guoya wao wa gũkĩra rũĩ-inĩ rwa Gacuha. Ngigi wa Nyamũ nĩwe na riboti ĩno. Mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Girigiri na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri wodi-inĩ ya Gĩthioro niho ndaraca ĩno ya Gacuha ĩrĩ, na kumana na ũrĩa koretwo ĩhana mĩbango ya kũmĩaka nĩ yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Waki ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara thĩinĩ wa kaunti ĩno Peter Karanja. Tũthiĩ na mbere ta ikari itũra rĩrĩ kũnyitithania na contractor na nĩgetha rokorĩmba kana aruti a wĩra mũrimo within, na nĩgetha mahote kuona kĩndũ mangĩikia mũhuko wao, na nĩgetha tũtigĩre wĩra ũyũ ũkĩrĩka itũra nĩ ũkorwo rĩagĩrĩte. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ bara ĩno ĩtigarĩte no tũgũthiĩ na mbere na tũmĩite mahiga na tũmĩkĩre mĩtaro wega na drainage, na nĩgetha ona rĩrĩa mbura ĩkura njĩra ĩno nĩ ĩrĩgerekaga mũico nginya mũico. Aikari a matũũra marĩa manyitithanĩtio nĩ ndaraca ĩno matiagĩte ng'ano cia ũrĩa koretwo maigĩte ũgwati-inĩ kumana na ũrĩa ĩrahanaga, magĩkenera ona gũthondekwo kwa barabara matũũra-inĩ maya kũrĩa kũrokania na waki wa ndaraca ĩno. Ciana cianaga gũthiĩ cukuru nĩ tondũ wa ndaraca ĩno, no nĩ tũrona mwaka ũyũ nĩ ũciarĩte matunda mega mũno tondũ rĩu nĩ twĩna ndaraca tũramĩona, ti maũndũ marĩa twanerirwo. Niĩ hakwa mũthuri wakwa akuirwo na moko tondũ gũtiarĩ bara, ona kũringĩrio rũĩ maringagĩrio rũĩ tondũ gũtiarĩ bara. Ũguo no tũcokerie kĩarie Patricia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũtũririkana. Ithuĩ twĩ ta ayuthi nĩ tuonete mawĩra na kumana na mawĩra macio nĩtũkũhota gwĩkũria na ithuĩ. Waki wa ndaraca ĩno ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Ngigi wa Nyamũ. Ndaraca ĩyo ya Gacuha ndĩmĩgerete mũno ngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Karũri. Njĩtĩkĩrĩte mũtĩkĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya. Ngatho cia mwanya nĩ gũcagũra Inoro TV na gũthiĩ na mbere na gũikarania hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ aikari a matũũra ma Barnabas, Macini,
Degendimi, Baruk na Greenstead Estate kaunti-inĩ ya Naikuru maraikara na guoya wa tharĩkĩra cia hiti iria irariũnga matũũra-inĩ mao na gũtharĩkĩra mahiũ. Marauga hiti ici ciumĩte rũnyanjara-inĩ kũrĩa gũtarĩ kũirige na kũrika matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa wĩigĩte mũingĩ na hahũ. Mwangi wa Cira nĩwe wĩna riboti ĩno. Wena kĩagago nĩcio cihũire ngoro-inĩ cia aikari a matũũra ma Barnabas, Macini, Degendimi na Greenstead Estate iria irĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia hiti. Kũratuĩka hiti ici cirũma rũnyanjara-inĩ rwa ADC na nĩ ciratharĩkĩra mahiũ mao na gũtũma mĩhang'o yao ya o mũthenya itharare, kuona arĩa marutaga wĩra mathaa ma ũtukũ matingĩruta. Tumekuwa na hii shida ya fisi hapa hivi kidogo, inatokea usiku, tunahofia usalama wetu sababu saizi tuko na watoto wako home. Kuna mzee mmoja ambaye aliripoti kwangu akasema ya kwamba punda wake ameuliwa na ameweza kuliwa na fisi ambayo aliingia kwake. Aikari aya nĩmahoete maabithaa a rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS wikinya mwena ũcio nĩguo kũmaninĩra thĩna ũyũ. Game Park mtusaidie, mũcirore andũ angĩ mũcirore wega mũno, citige kumĩra na gũkũ mwĩkĩre fence njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Mwangi wa Cira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ MCA wa Dera kaunti-inĩ ya Wajir Yusuf Hussein ũrĩa ũkoretwo atekuoneka kwa ihinda rĩa mĩeri 7 rĩu nĩonekete. Hussein aratiganĩirwo nja ya gwake ũtukũ wa ira na araguthũkio thibitarĩ-inĩ. Kũringana na andũ a nyũmba yake, andũ marehumbĩte thiũ na mask maramũtiganirie nja ya gwake mathaa-inĩ ma thaa 3:30 cia ũtukũ. The Honorable Yusuf is admitted. He's going through a serious medical checkup. We hope and pray that he will recover. But I want to ask the leadership of the Republic of Kenya, in this modern day Kenya, whether it is criminal elements, whether it is state agencies, whether it is other groups, abductions in whatever form or illegal confinement has no place in our country. There is no harm in processing the individual in line with the requirements of the law and produce them in court and follow the laid down procedure. And even if further investigative process are required for suspicions that are requiring such, then the law ought to have been followed rather than putting families through tormentation by picking people in thuggery, setting and keeping them away from their families for 6 months. Atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua manyitanire na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ a kĩama marahinyĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũrũmĩrĩra na kũhĩmbĩria ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Atongoria aya hamwe nao nĩ Gavana Kĩarie Badilisha, Senator John Methu maugĩte andũ aingĩ na makĩria andũ ethĩ nĩ mateanĩirie ũndũire wa Mũgĩkũyũ na rĩu nĩ kahinda kega ga kũmacokanĩrĩria na kũmateithĩrĩria gũcokia rũĩ mũkaro. Peter Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Makĩaria marĩtũũra-inĩ rĩa macinarĩ Kĩbĩbĩri hĩndĩ ya igongona rĩa gũthũgĩra mũthĩgi mũthuri ti Kĩnyanjui wa Mwara ta mũgongoni mwena wa Kĩbĩbĩri, gĩkundi kĩa atongoria kuma Nyandarua marĩ na athuri a ndundu ya kĩama mahinyĩrĩirie bata wa gũteithĩrĩria ũtambia wa kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Kĩama wĩra wa kĩama nĩ kũnyita rũrĩrĩ rwitũ na twĩragwo atĩ mwacamĩra nĩ nani, atĩ andũ arĩa othe matiganie na mĩtugo yao nĩ kũra andũ moraga. Nĩ kũrĩ Nyakĩnyua na nĩ kũrĩ Nyakĩnyua yama. Nyakĩnyua yama nĩ arĩa marutĩtwo makatonya ũndũire-inĩ witũ. Nĩ kũrĩ athuri na nĩ kũrĩ athuri a kĩama. Ciama nĩ nyingĩ, no aya nĩ athuri a kĩama. Na ta mũtongoria nĩ ngĩũĩ nĩ tũkoragwo na challenge cia ũkĩhingia maingĩ makĩria mataro manake nĩ thikũ ici tũrathi tũgekora na gĩcanjama nĩ njũĩ ũngĩtũteithĩrĩria kũheana kĩa itũkĩrĩra mwĩna athuri aya no tũgũtwarithia Kĩbĩbĩri na mbere. Kwa niaba ya andũ arĩa aingĩ me haha nĩ twenda kũmũcũnga mũhera tondũ kaingĩ nĩ mũtũheaga mwerekera tũkakũrũmĩrĩra. Ona haha tũrarĩra no mwatwĩrĩte nĩ tũkarĩra. Athuri nĩ maugĩte
matongoretio nĩ gavana wa Nyandarua Kiarie Badirisha, Senator John Metho na mũmbunge wa Kipipiri wa Njiko wa Mũhĩa maugĩte ĩno no njĩra ĩmwe ya gũteithia gũcokia rũĩ mũkaro, na oho makahinyĩrĩria bata wa athuri gũkorwo mũhari wa mbere kuonania mwerekera mwega maũndũ-inĩ matiganĩte ta ũtongoria wa bũrũri ona mĩciĩ. Oho mahinyĩrĩirie bata wa kũhĩmbĩria na kũhunjia thayũ bũrũri-inĩ, makĩria rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo ũkĩambatĩra, atongoria a kĩũteti magĩtabania mĩhang'o ya gwetha athiriti mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Tũhe athuri gĩtĩo, tũhe ahunjia aitũ gĩtĩo, tũhe andũ othe atongoria thirikari gĩtĩo, tũheane gĩtĩo ta bũrũri nĩgetha bũrũri witũ ukure no thie na mbere. Ngiribote Inoro TV kuma itura ria Macinarĩ Kĩbĩbĩri gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria na thirikari na FKF kũrio mathingatithie kũrũmĩrĩra taranda cia andũ ethĩ. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Tukĩingira thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ rĩu maitho mothe merekeirio harĩ mathako ma mahenya ma mathukuru ma secondary ma gĩtĩro gĩa gatagatĩ marĩa makahũrwo cabi kiumia gĩũkĩte thukuru-inĩ wa M-Pesa Academy Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũũ nĩ thutha wa mathako ma ngathĩ cia kaunti gũkinya mũthia, na hotani nĩo magakorwo magĩthima hinya nĩgetha kuona nĩ thukuru ũrĩkũ njorua gĩtaro-inĩ gĩkĩ harĩ mathako kana harĩ mahenya ma mathako matiganĩte ma thĩinĩ wa kĩharo gĩa team ya mbere. Mathako maya kaunti-inĩ ya Kiambu marathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Thika. Finali nashiriki nakimbia mita 100, 200 relay na mita kuruka viunzi 100. Last time nilifika hapa lakini sasa niko na ndoto ya proceed niende the next level. Tukiharĩria ni tondu wa next week regionals iriga kwa M-Pesa Foundation shoka tugithie nationals. Ukoretwo kwina challenges nundu wa finances because the finances have not been enough. Mathukuru mageretie gwetha mbia nigetha mahote kurehe ciana mithako na government ni koragwo ikiruta. Team ya Kabati Youth makenanio the Bees magũthĩre team ya Marafiki FC na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ marĩ mũciĩ kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ nĩ ngucanio ya rigi ya gĩkĩro kĩa Division 1 mwena wa Zone A. Bao ya the Bees kunĩkwo nĩ mũthaki Amos Mbogo ndagĩka-inĩ nini thutha wa referee kũhũra biringi ya kwambĩrĩria ngucanio ĩyo. Rĩu ũhotani ũyũ ũgĩtiga Kabati gacũmbĩrĩ-inĩ ka rigi ĩno mwena wa Zone A marĩ na point 40 makĩonekana kũiyũkia thutha wa kũhota wikendi thiru nĩ FC na marĩ mũciĩ na bao 1-2 na teamwork. Ruo mothe teamwork yuma igũrũ mũno, communication yao kũrũanĩrĩra nĩguo macinde point ĩno nikio magĩona ũhotani ũyũ. Ũhũrane kana ũthiĩ ndiro no ũrĩa kuma nĩ twate chance nyingĩ mũno na twetekĩra azikubali kufungwa si mshindani. Kabati ni maana namba ĩmwe nĩ matũhũra mũciĩ Matorino ni tuoya kĩndũ arĩo na ithuĩ tũgũthiĩ kwak nĩ atoto kũmakinyĩra no game yuma njega na ndacokia mũno mafans nĩ makinya mũno wega mũno. Team ya bũrũri ya airĩtu thĩ wa mĩaka 17 Junior Starlets nĩ mahũndũkire na mũciĩ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa marathakire ngucanio ya tigiti wa World Cup mwaka ũkĩte na kũhota Uganda na bao 2-0. Rĩu airĩtu aya rungu rwa coach Mildred Cheche magĩtanywo kwambĩka wĩharĩrĩria mbere ya ngucanio ya gũcokerana kiumia gĩũkĩte gũkũ Nairobi. We are very proud of these young girls. We are very proud of the technical bench.
We are very proud of the secretariat that organized for their traveling, for their logistics to Uganda